Ceceni ya Inoro TV. Rũcinĩ rwega rwa tarĩki 28 mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2026. No harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra ceceni Inooro TV, tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ mũthenya ũyũ wa gatatũ, tabarĩra-inĩ ya Uge Waku. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, no ndĩrathiĩ na mbere tondũ nĩ njega, ĩrathiĩ na mbere tondũ nĩ ĩretĩkĩrio gũthiĩ na mbere ona ĩtarĩ njega. Ndeto ĩgiĩ ngahĩha iria cireyumĩria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, no na makĩria kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba cia ihoero, mũno makĩria tũkĩona cikĩrongorerio kũrĩ mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua. Ici nĩ ngahĩha cia ũteti iria ciambĩrĩirie gwakĩrĩria ona tũtakinyĩte mwaka wa gĩthurano. No hihi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twanona bũrũri ũkĩrika irima-inĩ rĩa ngahĩha, maũndũ mambagĩrĩria o ta ũrĩa tũrona mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ũhoro wa magathoni, na kĩrĩa ona kĩgũtũma twarĩrĩrie tabarĩra ĩno kana ũhoro ũyũ wĩgiĩ ngũĩ thĩinĩ wa ũteti nĩ atĩ no ũkorwo hihi ndũnyitaga itemi ũteti-inĩ, no ngũĩ ici igagũkora nginya harĩa ũrĩ kanitha-inĩ. Ciaga gũgũkora we, igakora mamu wanyu kanitha-inĩ, igakora mwana wanyu kanitha-inĩ, ta kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Wĩtima kũrĩa Ũthaya, gũtuĩkaga ciana na tuge acirika arĩa mathiĩte kũu maumire na mathĩna maingĩ mũno, angĩ kũhahũrwo nĩ rithathi, matirĩ maigua rithathi, ngũrũtano icio ciothe, maũndũ macio mothe nĩmo maratũma twarĩrĩrie ndereti ĩno, tondũ we no ũkorwo matikũhutĩtie we kĩũmbe, no nĩ mahutĩtie andũ anyu. Nĩtuonete ikĩhanĩka kanitha-inĩ wa PCA Mwĩki, nĩtuonete ikĩhanĩka kanitha-inĩ wa AIPCA kũrĩa Gatũndũ, nĩtuonete ikĩhanĩka kũrĩa mwena wa Subukia. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Atongoria kanitha hihi nao marauga atĩa? Ateti rĩ marauga atĩa? Ayuthi nĩo kũratuĩka maranengerwo mĩũthĩ, makamĩkua megiritanĩtie na borithi, magathiĩ magakĩhithũkĩra andũ akũrũ, ciana cia Sunday school kũrĩa kanitha-inĩ, nao marauga atĩa? Ĩ ataramu nao a mwathanĩre, ũũ nĩguo bũrũri ũbatiĩ gwathwo, ũũ nĩguo tũbatiĩ gũtwarithia ũteti witũ? Maya na mangĩ maingĩ nĩ gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku. No ririkane no tũgũthikagĩrĩria nĩ tondũ uge waku nĩguo wa bata maũndũ-inĩ maya mothe. Na tũgũgũthikĩrĩria na njĩra ya kwaranĩria na andĩki aitũ a mohoro arĩa marĩ matũra-inĩ matiganĩte, na ningĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ya 22488, ũtwĩre kũringana nawe twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere o mũndũ akorwo agĩthikĩrĩrio kana arĩ na woni ũrĩ na ngũrani na mũteti ũcio ũngĩ, o mũndũ aheo mweke wa gũkorwo akĩarĩria mũingĩ na njĩra ya gĩtĩo na njĩra ya thayũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rĩu tũingĩre metha-inĩ ya mohoro, tũgũtemere na njĩra ya matemo marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ, tũcoke tũrike ndereti-inĩ. Nĩ ngatho cia mwanya. Rĩu tũmũrĩke mohoro kũrĩa atongoria a kĩama kĩa arutani a thukuru cia sekondarĩ gĩa KUPPET marenda thirikari gũtacũkia makinya marĩa magũtigĩrĩra atĩ kĩrathi kĩa grade ya 10 nĩ kĩhanda wega, makiuga kinyagia rĩu mĩhang'o ya gũthoma ndĩrĩ ĩranjia na njĩra ĩgwete. Makĩaria marĩ mwena wa Kisii, atongoria ya a KUPPET marauga atĩ ona thengia wa thirikari kwanĩrĩra kwĩna mabuku mathukuru, mabuku maya matirĩ marakinya thukuru-inĩ nyingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na makauga gũcererwo gũkũ kwaya gũcerithĩria kwĩhanda wega kwa mũtaratara ũyũ wa gĩthomo kĩa grade ĩno ya 10. We want the government to move with a lot of speed and employ more teachers on those areas. Because kuna shule mingi zilichukua three pathways, but they don't have enough teachers to teach those subjects. So we want the government to rethink, because wanafunzi wamefika mashule, but there are no teachers. Up to now, there are no classes that have started. So tunahitaji serikali ikimbia haraka na ifanye haraka, ihakikishe ya kwamba hao walimu wameachiriwa kama jana. Kusema watoto waende shuleni, sote tunaunga mkono kwamba watoto wote waende shuleni, lakini kwa wakati huu wa mpito tungeambia serikali kwamba ingetenga pesa kidogo kwa kila shule, angalau shule ziweze kuwapatia wanafunzi sare rasmi ya shule, kwa sababu mtoto akija shuleni bila sare rasmi anakuwa hajioni kama wenzake, inakuwa inaleta inequality shuleni na si vizuri kwa masomo ya mwanafunzi. Hivyo serikali ingetenga a special fund kidogo, wanafunzi waweze kupata sare kule shuleni, hata kama ni pea moja moja, wazazi wakijipanga, ili watoto wasijihisi kwamba kidogo wametengwa. Na nasema ya kwamba kama tunataka watoto wetu wote waingie shule na wasome bila matatizo yoyote, serikali itafute mbinu ya kuhandle wanafunzi wote wa Kenya equally. Nambari ya pili ni utayari, walimu wetu waweze kuandaliwa vilivyo. Kuna masomo kama ya sanaa, masomo kama ya sanaa, michezo ambayo iko katika mtaala mpya wa elimu ya CBE, ambao unapata walimu hawajafundishwa na wahitimu katika hayo masomo, na wanafunzi tayari washaitwa na wazachagua kwenda kusomea hizo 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 career, na unapata ya kwamba wakiingia shule na hakuna walimu, wanafunzi wataendelea namna gani? Nacio ngwatanĩro itarĩ cia gĩthirikari na arĩa matetagĩra ũigananu wa mwana wa kahĩĩ na wa kairĩtu nĩ mathiĩte na mbere gũikia rĩtana rĩa mũingĩ kũiguithania na kwarĩrĩria macira manyinyi manyinyi matanakinyio igoti-inĩ, nĩguo kũnyihia namba ya arũme arĩa mathinĩkanĩtio njera-inĩ na angĩ kũherithĩka nĩ mahĩtia mangĩatuithanirio nja wa igoti. Ngwatanĩro ici ikoretwo ikĩhe mwĩhoko arĩa marĩ njera-inĩ na kũnyitĩrĩra arĩa manohwo na makarĩkia kĩoho, nĩguo kũmokeria rĩngĩ na gũtirithania na arĩa marĩ kĩoho-inĩ nĩguo matigate mwĩhoko, ta ũrĩa Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratarĩria. Nĩguo kũnyihia namba ya ohwo njera-inĩ, makĩria arĩa mohetwo nĩ gwĩkora mahĩtia-inĩ marĩa mangĩrwo nĩ mahĩtia manini, ngwatanĩro itarĩ cia thirikari nĩ cikĩtie ihoya rĩa ũiguithanio nja wa igoti. Gwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence, because so many people have suffered here, magateseka hana, ũgakora mũndũ ũcio nĩ ma gũtirĩ ũndũ ekĩte. Ũngĩ tũronire served like 17 years njera, no nĩ ma gũtirĩ ũndũ ekĩte. So nĩ kũrĩ maobitha wa borithi, the DCI and all those bodies that are investigative bodies, nĩ wega maka go to the deep, magathiĩ kinya matũra-inĩ, makenda kũmenya history nginya ya mũndũ ũcio ĩhanaga atĩa, nĩgetha makahota gũkorwo magĩ compile. Makĩaria hĩndĩ ya mathako marĩa matabanĩirio njera-inĩ ya arũme ya Kamĩtĩ, gĩkundi kĩa Daughters and Sons Beyond Africa International nĩ maumĩrĩte gũtetio nĩ wongerereku wa namba ya arũme arĩa mekoretwo mohetwo na gũthinĩkanio njera-inĩ ũkĩringithania na namba ya atumia. Equipped nigetha mahote gukorwo magĩikarania. Hau niho tũgĩaga na differences, ũgakora andũ acio rĩ, nĩ mahota gũkorwo matiratwarana, nĩ gwakorwo na separation, na ũgakora mwana wa kairĩtu nĩ arũgamia, nake mwana wa kahĩ agakorwo nĩ acoka werũ-inĩ rĩngĩ gũthiĩ kũhĩta, na rĩngĩ nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ so heartbroken, mũtũrĩre wake ũgakinya mũico. Rĩu maikĩtie ihoya rĩa macira manini gũtuithanagio mbere ya makinyĩtio igoti-inĩ, nĩguo kwaga kũherithia ũrĩa wĩkĩte mahĩtia maya na njĩra ya kũmũthinĩkania njera. The solution before even go outside the court is the best decision, tondũ maingĩ nĩ makoragwo na matirabataranaga gũtwarwo igoti-inĩ, no ũgakora rĩu nĩ ũndũ wa ngucanio andũ nĩ mekĩrĩnire majeraha, nĩho andũ mekoraga. So it is better, that is the best way to sort out those small issues outside the court. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtirithania na arũme arĩa mohetwo na kũmahe mwĩhoko na njĩra ya gũthagania mathako gatagatĩ ka ohwo, gũkũ magĩtirithania na arĩa marĩkĩtie kĩoho kĩao na kũmariũkĩria mwĩhoko na kũmacokania na bamĩrĩ ciao. Twĩtĩkĩre kũmũ embrace, tũmenye nĩ mũndũ wa bata, tũmenye ena mũtũrĩre wake na arĩ na rũciũ rwake rwega. Agakorwo aiguage nĩ muohe haha, meciria make atĩ gũtirĩ ũndũ areciria ũndũ ũngĩ, agĩrĩire kuohwo njera, no meciria make matikohwo, athiĩ na mbere na gũbanga maũndũ marĩa abangĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tukiuma Kiambu tuthiĩ kũrĩa Mombasa, kũrĩa airĩtu na atumia arĩa marutaga mawĩra ma nyũmba mwena wa Mombasa nĩ matarĩirie mathĩna marĩa mageragĩra marĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra wao, makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthondeka mawatho ma kũramata ũruti wa wĩra mwena wa Bombolulu, Mombasa. Maugĩte aingĩ ao, na mũno makĩria arĩa makoragwo makĩruta wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja, matikoragwo na ũtaũku wĩgiĩ kandarathi ciao. Oho mathiĩte na mbere kuga aingĩ ao nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya gũtinio mĩcara yao nĩ amandĩki, oro hamwe na kũnyamario kĩmwĩrĩ wĩra-inĩ wao. Rĩu morĩtie thirikari ĩingĩrĩre na ĩtigĩrĩre ihoto ciao nĩ ciathingatwo. Sisi kama wafanyakazi wa ndani tumeishi tukipitia mambo mengi, tukidhulumiwa, haki zetu hazisikizwi. Kwanza haswa wafanyakazi wa ndani ya Kenya ndio tumeishi tukidhulumiwa, tukifanya kazi nje ya muda, na hata pia watoto wadogo wengine wakiandikwa kazi. Masaa ya kulala, kutopelekwa hospitali, uko mgonjwa unapatiwa paracetamol. Unapolala wafanyikazi wale ama tajiri wako wa kiume anakufuatafuata ndani ya nyumba na hakuna mali unaweza ripoti vitu kama hizi. Inategemea unaenda kufanya nini. Ukimpata mwanamke mbaya basi haya, ukionekana una kijishepushepu huna bahati. Kwa sababu ukimpata na mwanamume pia unaweza kumfulia na akataka pia yeye umfue. Chengine tajiri ni yeye atake kukupa ama kutokupa, na kama hatakupa zile pesa anakusingizia neno lolote zito, labda unamtaka bwanake ama umemchukua mtoto ukataka kufanya naye mapenzi ili hii mshahara wako ipotee hapa hapa. Since 2001, we started working with the then Kenya Institute of Education, and later on we also have been working with the National Industrial Training Authority to ensure that Kenya has the curriculums that are required to drive our care economy. Na katika utafiti ambao tulifanya last year ya GBV prevalence in domestic work sector, ilithibitisha ya kwamba wafanyikazi, employers of domestic workers wana contribute to 89% of GBV. Na riboti ĩyo ya makaya ma aruti wĩra wa nyũmba nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ na njĩra ya matemo ihinda rĩrĩ. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kũrika thĩinĩ wa ndereti ĩgĩmaine na ũhoro wĩgiĩ ngũĩ iria tũkoretwo tũkĩona thĩinĩ wa ũteti witũ, na hihi tũkĩũranie kana nĩguo tũkwenda gũikara kana nĩ tũgũcenjia, na tũgũcenjia na njĩra ĩhana atĩa. Gũkũ studio toguo twakwĩra tũrĩ na ataaramu a ikĩro ciothe, ũguo kĩrĩa twatigia no kũigua uge waku. Twandĩkĩre, aranĩria na andĩki aitũ a mohoro. Na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gathoni wa Njehia ũrĩa ũhũrĩte kambĩ rĩu na ageni ake nĩgetha ahote gũtwambĩkĩra ndereti ĩgĩmaine na ũteti na ngũĩ. Thengio muno Harun Njoroge wa Maina. Na mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya na harĩa mwena wakwa wa ũmotho. Twambĩrĩrie na hau tũrĩ na Annabel Kamondo, na ũyũ arĩ kanjũ-inĩ ya yuthi thĩinĩ wa Commonwealth. Karibu sana, Annabel. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Inooro nĩgetha twarĩrĩrie marĩa maratũthumbũra ta andũ a gũkũ Kenya. Sawa sawa. Thank you mũno. Karibu sana. Reverend Father John Karaja, Vicar General wa kanitha wa Orthodox thĩinĩ wa Diocese ya Nairobi, karibu sana. Thank you so much, Gathoni. Na Annabel, good morning. Good morning. Nĩ tondũ wa kanya gaka o rĩngĩ nĩgetha tũke twarie marĩa megiĩ bũrũri witũ, marĩa maratũthĩnia, tũkĩhokaga atĩ Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ mothe marĩkĩrĩre kwa wega wake. Thank you. Na Father, reke nyambĩrĩrie nawe tondũ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria nĩ mahanĩkaga na twanona mĩcemanio ya ũteti ĩgĩtharũrio, no harĩa tũkinyĩte atĩ igongona rĩa kanitha rĩtigũthiĩ na mbere ta ũrĩa kanitha ũbangĩte, nĩ kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ithuĩ tũrĩ ta bũrũri na mĩkĩre itũ ya maũndũ? Thengio Gathoni nĩ concern ĩyo. Wa mbere no nyende kũgweta atĩ kĩgongona nĩ handũ hatheru, na ithuothe ateti, atungatĩri, akristiano na mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũikara oĩ ũguo, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa egwĩciria gũthiĩ handũ hau akamenyaga athi na njĩra ĩrĩkũ. Ona beside kĩgongona kĩa ũkristiano, tũngĩcoka matukũ ma tene nĩ tũkuona ta ithuĩ Agĩkũyũ nĩ kwahoyagĩrwo mũgumo-inĩ, na ti mũndũ wothe wathiaga mũgumo-inĩ, na ti maũndũ mothe mekagĩrwo mũgumo-inĩ, tondũ nĩ hahetwo gĩtĩo. Tondũ nĩho Ngai ahoyagĩrwo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũgathiĩ gwĩka maũndũ marathi mũgarũ na ũrĩa ibuku rĩa Ngai rĩtwathĩte, ona ũrĩa hihi mĩtugo itũ ĩtwathĩte, nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩ nĩ tũreikia mũtino-inĩ ta bũrũri na society. Ũguo niĩ hakwa nĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ti mwega ona hanini, na no mũhaka rĩu gũthiĩ na mbere tũthutũkanie tũrĩkaga maũndũ marĩkũ kũna na marĩkũ kũu kũngĩ. Yes. Na rĩu father, twagĩrĩirwo gũthutũkania atĩa hĩndĩ ĩrĩa okorwo nĩ kanitha, o mũndũ arĩ na wĩyathi wa gũthiĩ kũu kanitha-inĩ, kana nĩ mwega kana nĩ mũru, mũndũ ũcio kanitha ũkoragwo ũhingũrĩire mũndũ wothe mĩrango? Tũgũcoka tũthutũkanie atĩa ũhoro wĩgiĩ kĩgongona gũkorwo gĩkĩagĩrwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa maũndũ ma kĩũteti? Thank you mũno, Gathoni. Harĩ ũndũ wa gweta mwega mũno atĩ kanitha ũthiaga mũndũ wothe, na no nyende kuga makĩria mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ kanitha nĩ mũndũ ũrĩa mwĩhia, tondũ ĩyo nĩyo thibitarĩ ĩrĩa mũndũ ũcio angĩthiĩ ahone ngoro yake. No rĩu harĩa tũkinyĩte, nĩ hakinyĩte handũ hakagĩa kwagĩra kanitha ũcio gĩtĩo, na ũgakora andũ arĩa mathiĩ kuo nĩ maga kũmenya nũ mwene kanitha. Ta theologically tugaga atĩrĩrĩ, kanitha nĩ Kristo, nĩ mwĩrĩ wa Kristo, na ithuĩ twĩ ciĩga ciake. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe arathiĩ kanitha gũ cause chaos kana gwĩka maũndũ mau tũrona magĩkwo, akaririkanaga nĩ ta guoko gũkũ kũrakunya gũkũ kana kĩara gĩkĩ gĩgatheca ritho rĩrĩ, na of course mwĩrĩ wothe nĩ ũrĩigua kĩ nĩ ũrĩigua ruo. Ũguo tũgũthutũkania na njĩra ya kwamba kũmenya ithuĩ ene twĩa, na makĩria mothe tũcoke tũmenye Ngai nũ. Ta rĩu no nyende kũgweta kaũndũ gakoragwo kandĩkĩtwo thĩinĩ wa philosophy, nĩ philosopher wĩtagwo Plato, na oigaga atĩ mũtongoria kana athamaki rĩrĩa megwatha andũ makarũmagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kĩhoto, na rĩrĩa mareka maũndũ marĩa mothe mareka rĩ, mekaga na kĩndũ gĩtagwo na Gĩthũngũ for the common good. Ũguo nĩ kuga common good rĩ, nĩ ũkaririkanaga atĩ before ona wĩcirie mũcara ũrĩa ũkũrĩhwo rĩ, nĩ wamba weka maũndũ marĩa mothe maguo gũkenia andũ arĩa merĩgĩrĩire services kuma kũrĩ we, no ti maũndũ selfish. Na rĩrĩa atongoria makamenya ũguo, nĩguo maũndũ mothe magatuĩka ma kwagĩrĩra, tondũ mũtongoria ndagathiaga handũ agathiĩ gwĩka ũndũ nĩgetha either again popularity kana oneke nĩwe arĩkaga maũndũ akĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno ũtangĩhota gũkinya handũ hana, ũguo ndĩ hau nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. Ũguo ũndũ ũrĩa ngwĩka rĩ, ũkũguna mũndũ ũcio na ũgune ona mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũthutũkania, nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo tũgũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, tũkaririkanaga atĩrĩrĩ, nĩ ngoro nyingĩ mũno cithiaga kũu nĩ ũndũ wa gũthinĩkana. Wacoka wathiĩ wongerera ngoro ĩyo hahũ, mũgũcoka mwĩrane atĩa na Ngai? Na Plato oigĩte atĩ atongoria maririkanage hĩndĩ ĩrĩa megũtongoria, mũthamaki wao akoragwo matu-inĩ. Ũguo niĩ no nemwo nĩ kũmũria, we no ũremwo, mũndũ ũcio ũngĩ no aremwo, no nĩ harĩ kinya handũ acokerie ũrĩa wamũheire kĩ wĩra ũcio arute. Ĩĩ. Annabel, tũgĩũka kũrĩ we, mũno mũno andũ ethĩ nĩo makoragwo mamũrĩkĩtwo na njĩra nene kũhũthĩka na njĩra njega kana ona njĩra njũru, na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa kũratuthũrwo ngũĩ tuonaga nĩo mahũthĩkaga na njĩra nene. Nĩkĩ gĩtũmaga yuthi ĩkorwo ĩna raithi mũno gũkinyĩrĩka gũkorwo ĩkĩrehe ngũĩ? Nĩ ũhoro wĩna kĩmako mũno, tondũ gũkorwo atĩ yuthi nĩo marahota gũkinyĩrĩka ũhũthũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aya matirĩ na ũndũ ũmanyitĩte ũramohania atĩ makorwo makĩona matiagĩrĩire gũkorwo magĩka ũguo, nĩ tondũ nĩ andũ me idle, na gũkorwo me idle macoka magakorwo nĩ andũ mena ruo mũingĩ ngoro, tondũ nĩ andũ aingĩ ao nĩ arĩa mathomete, magathiĩ cukuru magathoma, gũtirĩ mawĩra. Koguo ũgakora andũ aya rĩ, mena ruo rũingĩ ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragerera. Onakorwo nĩ biacara icio marageria rĩ, environment ya biacara ti njega bũrũri-inĩ ũyũ, koguo maũndũ magathiĩ makĩritũhaga. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũracoka ũkamakia rĩ, ona acio marahũthĩrwo gũthiĩ gũtwara ngũĩ ona kanitha-inĩ rĩ, ũgakora no ayuthi, ti andũ akũrũ, no bracket-inĩ ĩno ya andũ aya ethĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona korwo no gwĩtũmwo gĩtũmĩtwo rĩ, Onawe mwenyewe na meciria maku rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria, haha nĩho njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka ũũ? Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na ũndũ ũcio wa kwĩyũria. Ona ũngĩkĩrwo thiĩ ũgeke ona rĩ, nĩ ũkũmenya harĩa ũgwĩkĩra maũndũ mamwe. Koguo ũkona nginya tũtirĩ na ũgima na ũmenyo wa maũndũ ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkwo, na tũgacoka tũgakorwo twĩna ithako rĩnene mũno ta bũrũri ũyũ, nĩ gũkorwo atĩ ta Kenya tũkoretwo na mũnyaka mũnene mũno, tondũ tũtirĩ twakorwo haro-inĩ. Rĩu ndigwĩciria andũ nĩ moĩ haro nĩ kuga atĩa, kana gũkorwo gũtarĩ na thayũ, na nĩkĩo kũigua andũ makĩaria kana magĩka maũndũ makamaka, tondũ ona ngwĩra ũngĩarĩria andũ angĩ maumĩte mabũrũri marĩa mangĩ, mauge mũndũ arakorwo kanitha-inĩ akahũrwo na hatirĩ ũndũ ekĩte, nĩ ũndũ ũramakia andũ aingĩ mũno. Na nĩ ũkamenya atĩ ta bũrũri nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcokia ngatho tũtirĩ twakorwo haro-inĩ, ti kũgeria gũkorwo tũgĩthiĩ haro-inĩ. Ona andũ aya nini nĩ mekwenda, ndiĩ kana nĩ gĩthomo tũgũthondeka, kana ona ndĩraririkana twĩ cukuru hĩndĩ tuonagio movie cia genocide ya ona kũrĩa cia Rwanda na kũrĩa kũngĩ. I think nĩ tũkwenda tũcokerere maũndũ mau, nĩgetha andũ, ngwĩciria nĩ mariganĩirwo, makorwo nĩ mariganĩirwo, matiramenya ũgwati ũrĩa wĩ mbere, atĩ gũkorwo atĩ nginya wĩ kanitha-inĩ ndũrĩ thayũ-inĩ, ona gũtuĩkaga ona wĩ bũrũri wa nanja wagĩrĩirwo ũrĩre mũthigiti-inĩ kana ũkĩũrĩre kanitha-inĩ kũu ndũkũhutio. Na the same thing yagĩrĩirwo gũkorwo na gũkũ bũrũri-inĩ, atĩ ingĩkorwo ndĩ hatĩka-inĩ no njũrĩre kũndũ ta kũu na ngitĩrwo. Gũkũ gũtuĩka atĩ rĩu nginya umĩte mũciĩ wathiĩ gĩthomo, wathiĩ gũthoma, we ũkumĩte wathiĩ kũigua kiugo mũthenya ũcio wa kiumia, acoka ũgakorwo kũu nĩkuo wakora mathĩna maku marĩa mothe megũkorwo magĩkũmakia, atĩ nginya rĩu mũndũ nĩ araigua guoya gũthiĩ kanitha, atĩ ũrĩikara ũguo ũkaririkana, hĩ, ndahota gũthiĩ kanitha ningĩ tũkorwo ti ũndũ mwega. Na nĩ ngwĩhoya atongoria aitũ makorwo magĩciria nĩ atĩa marenda gwĩka, na ona arĩa maratũmwo, tondũ nao no andũ magĩtũmĩtwo magakĩrwo thiĩ mũrute wĩra ũcio, onao makorwo na ũgĩ wa kũmenya atĩ he maũndũ mamwe ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Let us be serious. What is the worst can happen to you ũngĩra mũndũ ũcio wa gũtũma ndigwĩka ũguo, hatiagĩrĩire? Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na ũmenyo ũcio wa kũmenya, na gũkorwo atĩ nginya onawe mwenyewe wĩna wendi wa bũrũri ũyũ, tũkorwo na wendo wa bũrũri witũ, tondũ wona twathukia bũrũri ũyũ tũtirĩ na ũngĩ. Na Annabel, gũkorwo atĩ mũndũ nĩ egũtũmwo athiĩ ageke ũru na nĩ aramenya nĩ ũru athiĩ gwĩka, na agathiĩ na ageka ciĩko icio, kũratwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ ona mĩtugo itũ, mĩtugo itũ tũrĩ ta mũingĩ, tondũ andũ acio no amwe aitũ gũkũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, mĩtugo ĩyo yumĩte kũ? Mĩtugo ona nĩ ĩramakania, tondũ ndigwĩciria ciana nĩ ikĩreretwo ũru mĩciĩ-inĩ. Ndĩreciria aciari aitũ nĩ makoretwo na wendo wa gũtũrera wega. Nĩ ũkarigwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ kĩraingĩra andũ makagĩa rũmena rũnene, atĩ nginya ndũreciria nĩ atĩa ũreka, tondũ seriously speaking, ona thamiri yaku nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩgũcirithia. He maũndũ thamiri yaku yagĩrĩirwo gũgũcirithia, ĩgakwĩra ũũ ti wega na ndwagĩrĩirwo gwĩka ũũ haha. Ngwĩciria nĩ tũkwenda tũcoke keheri-inĩ, ta matũra-inĩ, kũu matũra-inĩ, athuri a matũra, atongoria a kanitha, atongoria a community, atongoria a othe, tũcoke harĩa twarĩ, atĩ tene harĩ gĩtĩo gĩakoragwo ho. Ndĩraririkana ndĩ kana kanini ingĩonire mwarimũ ndambaga kwĩhitha, ndingĩendire tũcemanie nake kana ona amenye nĩ ndĩreka ũndũ mũru, na ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ndirakĩmenya kana nĩ tũũndũ ta tũu tũkĩte tũgĩcenjagia nginya tũgakorwo rĩu nginya mĩtugo itũ nĩ thire ĩgĩthũkaga, no ona thamiri itũ nĩ kwenda ĩkorwo ĩgĩtũcirithia, tondũ ũcio ti ũndũ mwega na ti ũndũ ũronekana wĩ ũndũ ũratũtwara wega ta bũrũri. No ona andũ othe magĩrĩirwo gũkorwo makĩmaka. Koguo atongoria othe twagĩrĩirwo tũke hamwe na twanjie kwarĩrĩria ũhoro ũyũ, tũmenye thĩna ũyũ rĩ tũkũũnina atĩa, tondũ ti ũndũ mũhũthũ. Andũ marona tarĩ o kaũndũ kanini tondũ gekĩkire Nyĩrĩ, no ti ũndũ ũcio. Nĩguo ũguo nĩguo haro yanjagia. Na Father Karanja, gũkũ bũrũri-inĩ tũtinyihĩirwo nĩ atongoria a kanitha gũtũtara, tũtinyihĩirwo nĩ andũ arĩa maikangĩtie mĩaka a gũtara andũ, tũtinyihĩirwo nĩ kũrĩa guothe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmatha ũgĩ na mĩtugo mĩega. Nĩ haha harakinya tũkaremwo gũkorwo tũgĩtigithũkania ũru na wega? Thank you, Gathoni. Ngwĩciria he kaũndũ Annabel agweta ka bata mũno. Wa mbere oiga atĩ andũ ethĩ marahũthĩka tondũ me idle, which is true. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, ta kaũndũ nĩ gekĩke ta accident bara-inĩ kana kwapie mũteti kana o kaũndũ we bani gekĩke, nũĩ thutha wa ndagĩka 5 no ũkorwo na andũ 1000 hau ĩrakwĩra atĩa? Ĩrakwĩra bũrũri witũ ndũrathiĩ wega. No na tũngĩkorwo na atongoria mahana atĩa a kanitha, a gĩciaca kana ahota kũrora no project andũ aya maraciarwo, andũ aya marathomithio, marĩkia cukuru rĩ, magathiĩ kũ? Na nĩtũkũririkana mũtongoria ũmwe wa bũrũri nĩ erĩga kũgweta akiuga atĩ it's a time bomb. Na nĩ twambĩtie rĩu kuona ũrĩa onete. Nĩ ta kwĩra mũndũ mũhũtu ndakamake, irio nĩ igũka. Hĩndĩ ĩyo ũroiga atĩ he ũndũ mangĩrwo atĩ matige ũhoro ũcio. Number one, mũndũ ũyũ woka amwĩra ageke maũndũ mau rĩ, amba amũhe tũbeca. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ oka eka ũndũ ũrĩa mũndũ aretereire, tondũ nĩ one nĩ mũhũtu, ũngĩ ena family ndoĩ kĩbarũa kĩriuma kũ one gĩa gũtwarĩra family. Ũguo mũndũ wa mbere ũrĩa ũrĩũka na kĩndũ amũhe, mũndũ ũcio nĩwe arĩka atĩa? Arĩathĩkĩra na athikĩrĩrie. Ũguo as much as tũngĩenda atĩ andũ aya onao moige nĩ bũrũri witũ, tũtigwĩka ABCD, then hena ũndũ ũralack. Na tugaga mũndũ ndakoragwo na opportunity ya gũkorwo ena void thĩinĩ wake, tondũ no mũhaka hingo ciothe mũndũ akorwo na ũndũ areka, ũndũ areciria, kana ona kũndũ arathiĩ. Ũguo maũndũ mau maga kĩrĩa kĩrĩũka kĩa mbere nĩkĩo mũndũ ũcio kĩrĩ occupy. So niĩ hakwa no njuge atĩrĩrĩ, ona twĩna atongoria a kanitha aingĩ ta ũrĩa twĩ nao, hena problem ya system ta ũrĩa tũkoretwo tukiuga for the longest. Thĩna wa Kenya nĩ systems iria ciĩkuo, iria ciĩ thĩinĩ wa katiba, maũndũ marĩa maguo gũkorwo magĩtũ guide. Ũgakoraga tũtireka ũrĩa magĩrĩire. Gwakinya ngoro nĩ ta gũthondeka bũrũri nĩgetha bũrũri ũgĩe na productivity, nĩgetha angorwo nĩ andũ acio moima cukuru maka absorbwo. Ta rĩu niĩ ngĩkũra ndĩ mũnyinyi, ndĩ kamwana kanini rĩ, nĩ ndakorereire andũ arĩa marigĩrĩirie a form 6 system ĩyo ĩtanarĩka. Na funny enough, matukũ mau, and I am sure angorwo kwĩ andũ maranjĩrorera a hĩndĩ ĩyo, nĩ moĩ mawĩra marĩ maingĩ gũkĩra andũ arĩa mabataranagia. Atĩ mũndũ akĩrĩkia form 4 nĩ akoragwo athiĩte wĩra. Mũndũ wa form 6 akoragwo ahana mũndũ wĩna masters ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ mawĩra maingĩ. Korwo system nĩ ciathire ikĩbuildagwo on that, I'm sure today ona mũndũ wa siasa no etane age andũ. Ona no ũthiĩ rĩngĩ kanitha weekdays, ĩ tondũ gwĩ kanitha ikoragwo na services weekdays, ũthiĩ ũkore gũtirĩ andũ, tondũ people are busy building the nation. No rĩu rĩ, unfortunately, here we are. Yes. Thengio, thengio mũno batha, o ũndũ ũmwe na Annabel, na no tũgũkorwo tũgĩcoka haha nĩgetha tũthiĩ na mbere, no kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Haron Njoroge wa Maina, tondũ onake arĩ na ageni arĩa arĩ nao. Nĩ tũkũigua kuma kũrĩ mũtumia mũteti, nĩ tũkũigua kuma kũrĩ mũtaaramu wa ũtongoria, nĩgetha tũrĩ hamwe tũkorwo tũkĩgeria gũtindĩka bũrũri na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haron. Ngatho cia mwanya, Gathoni, nĩ gũtũtereba mwena ũcio wega mũrĩ na batha hamwe na Annabel, na toguo atarĩria ona mwena ũyũ tũrĩ na ataramu mohigĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũteti o hamwe na mwathanĩre, na ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ na Mũthoni Ndung'u. Mũthoni Ndung'u nĩ wakiri na nĩ mũndũ wĩ maũndũ-inĩ ma ũteti, ũguo nĩ aramenya mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na hihi kĩwatho nĩ egũkorwo agĩtwĩra ũrĩa kana kũrĩ ikinya tũngĩtacũkia kana nĩ maũndũ ma kwarĩrĩria na twethe njĩra tũtekũhũthĩra hihi watho. Mũthoni, karibu sana kwerwo ta. Thank you mũno, na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo haha studio nawe. Na ũguo waiga, ndĩtagwo wakiri Muthoni wa Ndung'u, ndĩ mũteti, ndĩrarũgama na kĩama kĩa DCP, gĩtĩ kĩa women representative, Kiambu County. Okay. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokera ciria kĩama kĩu nĩkĩo atongoria akĩo mara nĩ ũgũkorwo. Tũkaigua mwena ũrĩa ũngĩ ũkiuga nĩ inyuĩ mũrebangĩra maũndũ macio. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro ũcio. O gũkũ studio harĩa haraihu naniĩ tũrĩ na Kimani Mwangi. Kimani Mwangi nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũteti, akoretwo kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa kũmũrĩka mwathanĩre na maũndũ megiĩ ũteti na njĩra nene kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Bwana Kimani, kwerwo ta rũcinĩ. Kwega mũno Njoroge, ngatho nyingĩ nĩ ũndũ ona wa gũkĩnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo na tũkĩrung'ĩiria itwĩgiĩ ta Agĩkũyũ. Gĩkũyũ kiugaga kwaria nĩ kwendana ti gũtua cira, koguo nĩ tũgũkĩaria, tũtikũtua, no nĩ tũgũkĩheana opinion citũ, koguo ngatho nyingĩ mũno. Ngatho, karibu sana, thengiũ nĩ gũtuonera mahinda. Reke twanjĩrĩrie haha harĩ Muthoni. Wakiri Muthoni, kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ kĩmwe kĩa iria rĩu atongoria makoretwo magĩtwarithio mahenya mahenya kũrĩa makanitha-inĩ. Gĩko kĩa mũthia kana gĩa ica ikuhĩ kĩrĩ kĩa mũthenya wa kiumia kũrĩa mwena wa Wĩtima. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ wa mbere, nĩ inyuĩ mũrebangĩra ngũĩ ici tondũ nĩguo tũraigua ĩ, kana nĩ gũbangĩrwo mũrabangĩrwo, na hihi mũreciria nĩa maracibanga? Ona hatirĩ gwĩciria, Njoroge. Ũngĩrora video iria ciraumĩrire sadi kũrĩa Wĩtima, andũ othe nĩ maronire ngari iria cirarehete andũ acio goons nĩ borithi mararĩ na AK47 na ngari Land Cruiser cia borithi. O ũrĩa mũtongoria witũ araigire, Rigathĩ wa Gachagua, indo ta icio cikoragwo na access na mũndũ ũmwe tu, thirikari. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna access ya Land Cruiser cia borithi, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna access cia AK47 na tear gas. Koguo gũtũtwarithia ũũ kũria atĩ no ũcio nĩ ũhoro ũtarĩ na bata, tondũ watho-inĩ tugaga the evidence can be seen. If it's seen, it should not even be explained. Na ogo bũrũri othe nĩ ĩrona rĩ, andũ arĩa mareka maũndũ maya rĩ, ciũria tũroria nĩ irĩkũ mũratũria? Kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ma investigate, ona ti kũ investigate, manyite andũ acio me video-inĩ icio, mamorie no matũmĩte. Mauga no matũmĩte rĩ, investigation cianjie hau, ti kuga atĩ no nĩ ithuĩ tũrebangĩra. Na okorwo nĩ kĩama gitũ kĩa DCP kĩrebangĩra rĩ, maregete gũtũnyita nĩkĩ? Tondũ hatirĩ kĩndũ gĩa kũnyitwo, matirĩ na evidence na matirĩ ona kũndũ mangĩanjĩrĩria gũtũnyitĩra. Nĩ tuonete ngũĩ ici igĩtũngio atongoria kana ũtongoria wa kĩama kĩa DCP kuma kũrĩa Mwĩki, kũrĩa Gatũndũ, Kandara, ngwĩciria Kandara kana Gatanga, he hĩndĩ merĩga kũhamũrithio mũcemanio-inĩ kũu, hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩu arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩ tũronire rĩu Wĩtima, nĩ twĩrĩga kuona mwena wa ngwĩciria Kagio Kĩrĩnyaga, nĩ twĩrĩga kuona Subukia. Ciĩko ici nĩ kaĩ inyuĩ mũtaripotaga kũrĩ honge cia wathani hihi nĩgetha mũkĩmatindĩkĩrĩrie magĩthuthurie na njĩra ya OB? Nĩ mũripotaga kũrĩa ceceni-inĩ cia borithi hihi kũrĩa gĩko kĩu kĩahanĩkĩra? Mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua aripotĩte maita 13, 13 times akaripot kwa borithi. Na rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, no investigate mũndũ ũrĩa ũreka kĩũndũ kĩu? A report ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrekwo. Akona a report maita maingĩ rĩ, he huma arekwo atĩ nĩ kũherithio, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩrekwo. Ona twathiĩ igoti-inĩ matirabuata court orders. Ta rĩu tũrarĩ igoti-inĩ ira, he ngari citũ maregete kũrekia na matiratwĩra mena ngari icio nĩkĩ, matirĩ na court orders cia kũcinyita. Ngari icio citirĩ charge sheet-inĩ. Koguo ona borithi o nĩ mararega kũruta wĩra tondũ nĩ ta maronekana me mwena wa state. No ti borithi othe, reke njuge he borithi arĩa me mwena wa watho ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Hihi twathiĩ ũũ rĩ, mũrona ta end game ĩgũkorwo ĩkĩ? Tondũ Tondũ nĩ tũgĩthire mũno, nĩ mauga mũtongoria wa kĩama nĩ ahũrĩte riboti kũrĩa borithi-inĩ citiganĩte, gũtirĩ ikinya rĩoetwo, nĩ mũthiĩte magoti-inĩ, mũico wa ũhoro tũgakinyania kũ? Njuge ũrĩa tũrona ithuĩ ta kĩama kĩa DCP, ĩno nĩ landscape ĩrathondekwo ya post election violence, tondũ nĩ njuge rĩrĩa twanjirie gũkorwo na post election violence, he common denominator ũmwe warĩ ho 20 2007 na rĩu thaa ici, na ũcio nĩ mũnene wa bũrũri wa thaa ici. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ, reke hau twambe tũtherie, reke tũtige gũthiĩ gacĩra kau nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, tondũ nona ndarĩ haha gwĩtetera. Ndarĩ haha. Na tũngĩmũ accuse na wĩ wakiri. Ti kũmũ accuse, nĩ projection. Ona ũkĩgeria kũrora ũrĩa ũndũ kũrathiĩ rĩ, nĩ ũrora pattern ya maũndũ macio ũrĩa marathiĩ, na ũkarora common denominators nĩguo ũgĩe na anja ũtonete anja ya biũ, nĩwona? No tũkorwo nĩ inyuĩ mũrahũthĩra ibuku rĩene, tondũ ũteti-inĩ ũyũ rĩ, tondũ anga rĩu nĩ hĩndĩ tuoete gacĩra kau, nĩkĩo ũraigua ngĩkũria end game nĩ kĩ rĩ. Na nĩ tũkũria bwana Kĩmani, mwathanĩre-inĩ kana nĩ gũkinyaga handũ ta haha rĩ, kuma ta tuge 2017 nĩ twanjĩtie kuona ngũĩ ici igĩtũngio, igĩtwarwo kanitha-inĩ, na nĩ tuonire rĩu nginya ũcio inyuĩ mũra accuse, he hĩndĩ onake ahũrĩirwo kanitha-inĩ harĩa kanitha-inĩ wa AIPCA Keno, akorwo ndirahĩtia, na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte, na hau Keno nginya hagĩkua andũ erĩ. Mwena ũcio arĩ akĩrĩ on the receiving end, rĩu ningĩ mũrauga nĩwe. Nĩ inyuĩ mũrahũthĩra hihi ibuku rĩrĩa oĩ rĩũĩkaine mwena ũrĩa ũngĩ, kana nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere hau? Na nĩ tũrĩtie ũguo maita maingĩ mũno, na ithuĩ tũkaiga atĩrĩrĩ, ongorwo nĩ ithuĩ tũrahũthĩra rĩ, thirikari ĩna right ya gũka gũtũnyita, ya gũka kũnyita andũ arĩa marabanga maũndũ maya. Thirikari ĩna resources nyingĩ mũno ĩngĩhota kũrora nĩ andũ arĩkũ mareka maũndũ maya. Koguo ongorwo nĩ ithuĩ rĩ, tũregetwo kũnyitwo nĩkĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria tũroria government. Ongorwo nĩ ithuĩ tũrebangĩra rĩ, thiĩi mũnyite andũ arĩa mũraiga nĩ marebangĩra, tondũ evidence ĩho, video evidence, atĩ gũtirĩ kuga anga no nĩ tũĩ no, tondũ nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa wĩna AK47 nĩ tũrona agĩshoot. Nĩ ngatho nĩ Muthoni, wakiri Muthoni, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria harĩ we. Bwana Kimani, rĩu ũteti ũyũ anga nĩ woire mwerekero tũtamenyerete, tondũ ngwĩciria tiga hĩndĩ ya kũhũranĩra wĩyathi wa kerĩ twaiguire rĩmwe kanitha wa All Saints Cathedral nĩ watharĩkĩrwo rĩ, andũ mathiĩte, ahũranĩri a wĩyathi wa kerĩ mathiĩte kuo kwĩhitha rĩ, ndigwĩciria nĩ tũkoretwo ndigwĩciria mĩaka ĩkoretwo ho nĩ tũiguĩte kanitha igĩtharĩkĩrwo. Na hihi nĩ ga phenomenon twĩ nako, kana nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Wa mbere njuge ndaigua aria arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ wa studio makiuga rĩngĩ anake marahũthĩrwo nĩ ũndũ matirĩ wĩra. Politics ĩkoragwo so organized, ĩhana kanitha. Ũrĩa kanitha ũkoraga nĩ kũrĩ praise and worship, nĩ kũrĩ Nĩ kũrĩ Sunday nĩ school. Kũrĩ asha. Politics ĩ different players. Arĩa me thĩ biũ metagwo minions na gĩthũngũ. Kũrĩ andũ na gĩthũngũ twĩtaga political minions. Acio nĩ cult followers, nĩ arĩa wĩraga maume gĩbĩra moke magũrũ nginya taũni magaikĩrie thigari tear gas. Na mahiga. Marĩhagwo na gũ feel me powerful, onao no macogothe na maiguĩke nĩ players ya politics. Taya ya kerĩ tũmetaga cannon fodder. Acio nao nĩ arĩa me ũcambo atĩ no maikĩrie thigari mahiga ona makĩrathagwo. Acio moyaga violence nĩguo ateti matigatuĩke violent, tondũ mũteti ndangĩoya ihiga agũikĩrie, no no akunye mũndũ amwĩre ikia ihiga. Mũndũ ũyũ egũikia ihiga ti gũgũthũra, nĩ ũndũ gũikia ihiga rĩu nĩ arafeel nĩ powerful, nĩ player wa siasa, na nĩ mũndũ prepared psychologically atĩ ndamenyekaga akĩhũthĩka. Nĩ kũrĩ angĩ twĩtaga useful idiots. Yusufu idiots aingĩ ũkũmakora mĩtambo-inĩ makĩ develop narrative itaramateithia, no nĩ irateithia ateti. Rĩu twandĩka propaganda rĩ, ciheagwo Yusufu idiots, ũkerwo thiĩ ũkaheane propaganda. We ndĩragũteithia, no niĩ nĩ ĩrĩndeithia hwainĩ ya either ĩ generate sympathy kana ĩ generate. Nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩbangĩtwo. Wauma hau, ũkoraga andũ metagwo fixers. Fixers nĩo nĩ ahĩhia takataka. When you go there and you mess, ũkoraga fixer ũcio ndonekaga, akoragwo ehithĩte thutha wa curtain. Wĩra wake nĩ gũ fix maũndũ marĩa mũthũkangirie. Ũmũthĩ nĩ mũhĩtirie nĩ kũhũra Gachagua, mũtingĩmũhũrire. Rĩu nĩwe ũkaga na strategy ya kũhoreria kanitha, akera president hũrĩra Ole Sapit, no mwĩre ona maũndũ macio ndũroĩ. No akariganĩrwo president na andũ makona president. Ũngĩhũrĩrwo nĩ president ũmũthĩ akwĩre atĩrĩrĩ, wĩ bishop wa kũrĩa gũikirio tear gas, president we mwene akwĩre mũhunjia tũrekere mũno tondũ maũndũ macio na ndikũĩ, ũkwamba wĩigue wĩ mũndũ mũtĩĩku mũno nĩ ũndũ wahũrĩrwo nĩ president. No ũkariganĩrwo department ya defense nĩ yaheirwo birioni 200. Wĩra ũmwe wacio warĩ wa gũbanda NIS ĩrĩa ĩna tũgacerũ tũmenyaga ndeto itanekĩka na tũripotaga kũrĩ we maita merĩ mũthenya. Koguo gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga atekĩte atĩa. No thirikari ti ngĩgu, na ndũkanakire wĩcirie nĩ kũrĩ thirikari ngĩgu. Thirikari ĩkaga ũndũ tondũ nĩ ĩgũbangĩte kũwĩka. Nĩ ũndũ ndiũĩ andũ matihotaga kũ-interpret political actions. Andũ othe thaa ici nĩ kũrakara marakarĩte tondũ ũguo nĩguo maragĩrĩirwo gwĩka. Tũragia atĩrĩrĩ, in politics, ngwe ĩngĩruruma mũtitũ rĩ, no ũtũmire ĩrurume na ĩrurumire nĩkĩ? Those are the questions we answer. Now, politics nĩ tool ĩhũthĩragwo kũ replace dictatorship. Dictatorship nĩ njĩre Gachagua ũmũthĩ ngũigue nĩ uma mũcemanio ndĩ ban na nginya kanitha njuge gũtigũthomwo. Kenya nĩ yaumire kũu, tũtingĩhota ona keuma thiĩ kanitha nĩ gwĩka atĩa? Nĩ atĩra mũhunjia mwega rĩ, wendete andũ ake rĩ, ekwĩra Gachagua ndũgoke ũmũthĩ, nĩtũkũrĩaga gĩathĩ. Na njĩra nguhĩ, violence yahũthĩrwo ta tool ya kũ reduce political space. Wa kerĩ, Kimani mangiumana na Gachagua ngari yake ĩhũrwo rĩ, athiĩ ngaraci aheo fee note ya 200,000 rĩ, kiumia nĩ akoya ngari ĩyo ningĩ amĩcokie mũcabara gwa Gachagua ĩkahũrwo rĩngĩ. Koguo Gachagua nĩ more support. But then number three, koguo tũmĩtaga containment or corruption strategy. Waremwo kũ defeat mũndũ, ũkamũ contain, ũkauga rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũgũgũtua radioactive kana landmine. Tũgũtua landmine rĩu we ũhane mũgũnda wĩna landmine, gũtirĩ mũndũ ũngĩcera ũcio mũgũnda tondũ no kũripũke any moment. Tũgũgũ isolate, tũgũtige wĩ handũ hamwe ũtarĩ na andũ marakũrũmĩrĩra. So ĩyo nĩyo violence ĩkĩhũthĩrĩka ta strategy in politics, which is what is happening today. Gachagua ndarahũrwo tondũ nĩ mũthũre, ona Gachagua ndarahũrwo tondũ nĩ abangĩirwo kũragwo. Gachagua arahũrwo tondũ ĩtagwo containment or corruption strategy, nĩ gũ contain ara contain. But then arĩa marabanga ũũ nĩ moĩ containment strategy resultaga tũkĩ when wahũthĩra violence as a strategy ya isolate yarĩkia rĩ, nĩ kũradicalize ĩradicalizaga kanitha. Ũkwanjia gũ preach kĩndũ twĩtaga message of the conscience, ĩkwanjia gũ preach kĩndũ twĩtaga message of the conscience, ĩkwanjia gũthoma the radical part of the Bible tondũ nĩ yatuĩka radicalized ya kwĩra andũ kĩrai mwĩoerei bũrũri wanyu. Na nĩ manjĩtie nĩ ũronire mũndũ akiuga, mũndũ mũhunjia akiuga mũndũ ũroragire ciana mũtikamũcagũre rĩngĩ. Ĩtagwo radicalization. Gachagua gũtuĩka radicalized, auge kũu mũtarenda thiĩ nĩkuo ndĩthiaga. Andũ matuĩka radicalized rĩ, nao mekuga ũyũ mũtarenda rĩ, nĩwe twĩtindaga nake. But then Rĩu andũ makinya hau matimenyaga me harĩa mekwagĩrĩirwo gũkorwo marĩ. Tondũ ngũrie thirikari tingĩ ndĩanjagia strategy ĩtarĩ na end game. So what is the end game? Let me tell you what the end game is. Violence ĩhũthĩragwo gũ create sympathy. Ũmũthĩ tũngiuma haha bara tũkũhũre tũrĩ arũme atatũ rĩ, andũ mekũria ĩ no mwagĩtuĩkire ndĩrĩ ta andũ mwamũhũra ũguo gũgũteithĩrĩria. Violence ĩno ĩrakiriĩtwo tondũ Ruto nĩ mũramũrutire atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta bũrũri ũtarĩ na opposition. Tondũ andũ nĩo matuĩkaga opposition. Na andũ matuĩka opposition ndũngĩmagũra hwaĩ-inĩ. Ateti mũndũ nĩ akĩragwo rĩu magakĩaria na thimũ tondũ ateti nĩ cousins by the way. Ũmũthĩ no marũe, rũciũ metane wa tata. Rĩu tondũ ateti tũmetaga nĩ political cousins rĩ, mũteti ũmwe ta Gachagua angĩrehe mbara mũno na arehe andũ taũni rĩ, Ruto no amũhũrĩre hwaĩ-inĩ. Amũrie njamba nĩkĩ ũkiunjugire maĩ ũũ ũkwendaga atĩa. Gachagua mwĩre niĩ ndũngĩrĩa ndĩroreire. Ũkĩrĩa ũrani ũmenye ũrani no ũbataire gwĩka atĩa. Ĩyo violence nĩ yacũvwo. Ya andũ mangiumĩra mirioni 1 kũhũrĩra ũthimũ hwaĩ-inĩ. So opposition ya andũ nĩ njũru kũrĩ opposition ya ateti. Na rĩu tondũ nĩ mũhete Ruto a weak opposition rĩ, Ruto is creating himself a strong opposition. Na tondũ Gachagua nĩwe strong opposition rĩ, nĩwe ũrakwo. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ strategy na nĩ njũĩ nĩ kĩũria ũgũtũcokeria twacokereria. Na strategy ĩmwe wagweta rĩ nĩ ũhoro wa gũtũma ĩna end game ya gũkorwo atĩ hena sympathy ĩrendekana hau. Rĩu rĩ ũũ mheshimiwa Gachagua akoretwo agĩtwarithio mahenya kana agĩgĩtwarithia kũringana nao rĩ, kũringana na arĩa marakĩmũng'ethera rĩ, sympathy ĩyo rĩ ĩgũka kuma hihi gĩtarũ-inĩ tu kĩa Mount Kenya kũrĩa arakĩhũrĩrwo mũno na associated areas, kana hihi ĩkuma bũrũri mũgima na yauma ĩkũ affect mwathanĩre wa President William Ruto na njĩra ĩhana atĩa, na hihi ĩkũ affect political future ya Gachagua na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũtarĩrie science ĩyo yothe, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ kũrĩa ngũĩ irarĩ mũthenya wa kiumia. Irarĩ kũrĩa Wĩtima Ũthaya, na Ũthaya na Wĩtima ciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Tũigue uge wa aikari a kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ magĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ngai wa ngũĩ na ngahĩha ũrĩa ũmatwarithĩtie makĩria weekend ĩyo yahĩtũka. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte tũkĩra maũndũ maya rĩ makũhutia thayũ wa bũrũri na njĩra ĩrĩkũ. Thengiũ mũno gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tũkĩrore maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, ũteti wagi wa ũkinyanĩrĩria wa kĩũteti, maũndũ macio mahana atĩa? Wa mbere njĩtagwo Mathenge na ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Nyĩrĩ. Nĩ ndĩroria niĩ hakwa nĩ ndĩrona ũrĩa bũrũri wĩrekeire kũndũ kũru, tondũ andũ nĩ magĩte ũkiranĩrĩria atĩ ngĩendia cera ciakwa niĩ nĩ ndĩrĩ, tondũ ndirĩ na hinya na ndĩ mwena wa ũregani, nĩ kũratuĩka atĩ no nginya ngorwo ngĩteng'erio. Na kũngĩthiĩ ũguo nĩ tũrona atĩ mũndũ ũrĩa umiaga nĩ Wanjikũ, tondũ ndagĩka ĩno harĩa haroka atĩ kwagĩa burugu, burugu ĩyo ndĩroka ya mũndũ ũmwe atĩ ũrĩa ũrendwo, ĩroka ya andũ arĩa othe ma surrounding, na gwakorwo atĩ wakorwo nĩ ta kanitha-inĩ kwagĩa haro ĩrakorwo ĩkĩ affect atumia, ciana, athuri, mũndũ wothe nginya ahunjia. So tũkona ihinda rĩu tũngĩthiĩ na mbere ũguo tũthiĩ na mbere ũguo kũrambĩrĩirie mũthenya wa kiumia na ũguo gũkoretwo gũgĩthiĩ, nĩ bũrũri ũgũkorwo ũgĩthiĩ ũgĩkorwo ũgĩakana na ti wega. Kũrĩ maũndũ mahanĩkire mũthenya wa kiumia, maũndũ macio mwamoire atĩa ta aikari a Nyĩrĩ? Wa mbere twa aikari a Nyĩrĩ nĩtwakuire kĩndũ gĩtarĩ kĩoneka gũkũ rĩngĩ, na ngiuga Mount Kenya region tũtionete maũndũ ta macio rĩngĩ. Na ihinda rĩrĩa tũrathiĩ tũrona ithuĩ Mount Kenya region tũgĩte na andũ mararehe haro kũrĩa kũngĩ gũtirĩ na haro, wathiĩ region iria ingĩ cikirĩte ki na andũ marendia cera, ũrĩ mwena wa ũregani, ũrĩ mwena ũyũ ũngĩ, ũrĩ mwena wa thirikari ũrendia cera ciaku ũkirĩte wega, andũ magagũthikĩrĩria magathiĩ. Gũkũ Mount Kenya region nĩ tũrona ta rĩu ũrĩa kũrakorwo kwathire mũthenya wa kiumia, nĩ kũronekana Mount Kenya region nĩ kwĩharĩirio haro, ũndũ ũrĩa ũtarĩ woneka. No ithuĩ andũ a Mount Kenya region twĩna kĩeha na tũrauga ũndũ ũcio nĩtũkũũmithia, ona kaba tũhoere na maũndũ macio mathire, tondũ kwathiĩ ũguo na mbere kũrathiĩ Mount Kenya region tũgũkorwo twĩ irima. Thengiũ mũno Ngonge nĩ na mwanake ũngĩ haha ũguo. Mũthenya wa kiumia kũrĩ maũndũ marĩa makorirwo makĩhanĩka, we wamoire na njĩra ĩrĩkũ na maũndũ maya mangĩthiĩ na mbere rĩ, bũrũri ũrorete nakũ? Thengiũ mũno, ha marĩtwa nĩ Lawis Mathenge kuma itũra rĩa Mũthũa-inĩ thĩinĩ wa wodi ya Kamakwa Mũkarũ. Niĩ reke ngwĩre, niĩ maũndũ marĩa ndonire mũthenya wa kiumia niĩ nĩ ndamakire mũno, tondũ niĩ ndarĩ ũmwe arĩa mathiĩte kanitha wa ACK Wĩtima. Twathiĩte kũu kũnyita ũgeni mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua, na ona tũtaikarĩte ndagĩka 2 kana 3 tũkĩanjia kuona ũhoro wa tear gas, tũkĩanjia rĩrĩa tũkĩũra tũrona andũ magĩũka nginya na macembe na kĩ, na ngĩrigwo hau nĩho na niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ na ndĩ ta mũtongoria, niĩ no nyende gũkũmithia ũhoro ũcio, na mũno mũno njĩre atongoria arĩa twĩ nao katiba itũ nĩ tũhete wĩyathi ũcio wa gũkorwo no nyingĩre mrengo ũyũ wa gĩũteti, na ndĩmere ona mũno mũno kanitha-inĩ kũrehe mbara kanitha-inĩ, niĩ no nyende ngũmithie ũhoro ũcio na njĩre atongoria acio tondũ nĩ moĩkaine mathiĩ macoge mũhera, na mũno mũno macoke kanitha ĩyo mahoe kũrekera kũrĩ kanitha ũcio na ikaria ũthaya, na tũtingĩenda kuona maũndũ maya makĩhanĩka tondũ ithuĩ tũkoretwo tũrĩ andũ peaceful, andũ mena thayũ, na nĩ thayũ tũkwenda, ona tũgĩethaga ũtongoria tũrenda ũtongoria mũigĩrĩrĩku wĩna thayũ. Thengiũ mũno. Nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ aikari thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ makiuga nĩ kũrabatara ũkiranĩrĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027, na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio ngĩetwo Theuri wa Mbogo. Ngatho cia mwanya Theuri wa Mbogo nĩ gũtũrehera uge wa aikari acio a kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa nĩkuo kwa ica ikuhĩ tũronire ngũĩ cia ũteti ikĩrĩrĩmbũka weekend ĩyo ĩrahĩtũkire. Tũtinarĩkia na Bwana Kimani hamwe na Muthoni na mwena ũrĩa ũngĩ Gathoni onake ndarĩkĩtie na ataaramu arĩa arĩ nao, no kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie o hanini tu tũcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩrĩa ĩrakũhutia nĩ tabarĩra ya uge waku. Uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigura cie nuthu eka. Kai, ateke eka yocio ni umira ai. Wow, na we nama. Aya ai, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akigire broti kadhaa na ithe kuria Kithioko. Na by the way harĩ nacio ndigaru na ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis third floor T7. Harĩa njiguaga ruo rĩrĩa ndamaririkana muoyo kana makuĩte rĩu nĩndamarekereria. No wĩgwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta Skiza tune ya thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860 *281# na ũririkane Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Gĩthomo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mwana angĩgwatĩra, na nĩkĩo mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro okĩte na mũbango wa Kĩharũ Masomo Bora Program, harĩa o mũrutwo wothe wa thukuru ya day school arĩrĩhaga ciringi 500 o tamu, ciringi 500 na akaheagwo ranji. Na oho mũbango ũyũ nĩ ũrĩteithagĩrĩria harĩ waki-inĩ wa irathi, laboratories, ona kũgũra mabuku ma gũthomithia ciana citũ. Rekei tũhe mwana o wothe kanya ga kwĩgwatĩra gĩthomo tondũ nĩkĩo mũthingi mũtũrĩre-inĩ. Nĩ tũnyorokie gĩthomo na Ndindi Nyoro. Nĩ ngatho mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku gũkũ kwa Inoro TV wa kamũira tũcokereirie gũkũ studio. Reke twambe tũthiĩ o nginyagia kũrĩa mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Kimani Joel nĩgetha tũkorwo tũkĩigua uge wa mũikari wa gũkũ. Nĩ ngatho studio, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Keep Left gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka ũteti wa ngũĩ na ngahĩha, na mũno makĩria nĩtũronire ngahĩha ireyumĩrĩrie mũthia-inĩ wa kiumia kĩu kĩragĩkĩhetũkire kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Othaya. Ngwenda kũigua uge wa aikari a gũkũ Moro, na itegũte mahinda korwo gĩkĩnguhĩrĩria tu ũkĩanjia na marĩtwa maku. Hihi rĩ, we wĩiyũkĩtie ngahĩha ici na ndeto ĩrĩ ĩhana atĩa? Okay, kwa marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Ben Maina, ndĩ gũkũ Moro. Maũndũ marĩa marekĩkire kũrĩa kanitha-inĩ kana marĩa makoretwo magĩkĩka nĩ gĩconoko kĩnene mũno kĩingĩrĩte bũrũri-inĩ na gĩkaingĩra nginya kanitha-inĩ ona kũrĩ ciana citũ. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ gũkũmithia ũndũ ũcio na njĩra nene mũno, na kuga thirikari nĩ ĩhĩtie mũno tondũ kwĩna Inspector General wa borithi na gũtirĩ makinya makoretwo makĩoywo. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ atongoria aitũ nĩ makinyĩte handũ magathũkia ethics na makanjĩrĩria kuonania atĩ o matirahe gĩtĩo makanitha na matirahe gĩtĩo atungatĩri. Na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa tũrathiĩ na gũkũ mbere nĩ gũthũka kũrathũka, na nĩ guoya ũrekĩrwo atĩ nginya ndũngĩhota kũhota kũmenya mũthigari ũyũ kana nĩ mũthigari kana ũyũ nĩ goons, tondũ othe nĩ mararuta wĩra ũndũ ũmwe. Nĩ tũronire kũrĩa Gachagua rarĩ thigari cigĩtuo goons no cina mĩcinga na nĩ ira intimidate andũ a kanitha na cikagiria gĩthomo gĩthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gĩconoko na nĩ ũndũ ũtũiguithĩtie ũru mũno. Nĩ ngatho. Reke nyitanĩre na mũikari o ũngĩ tu wa gũkũ Moro. Hihi rĩ, nĩ ũrona ngũĩ ici cingĩthiĩ na mbere ta gũkũgĩa na guoya wa andũ ona kumĩraga rĩngĩ mĩcemanio-inĩ kana ona andũ magetigĩra gũikia kura? Nĩ ngwenda kuga atĩ maũndũ maya mothe marekwo bũrũri-inĩ nĩ thirikari ĩrameka. Nĩ ngwenda kuga atĩ Rigathĩ wa Gachagua aroywo tu o ta kĩcingizio kana ta gĩtũmi. Muoroto ũrĩa wĩho wa thirikari ĩrĩa ĩho nĩ gwĩkĩra andũ guoya nĩgetha mambĩrĩrie gũkira kũrega kũruta thirikari ĩyo mahĩtia kana ũtongoria ũcio. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ marenda kuonania atĩ haha tũrathiĩ mbere tondũ nĩ tũrakuhĩrĩria ithurano. Andũ hihi nĩ mekũguoyoha ũndũ matakahota kuma kwĩyaria ona kana hihi gũikia kura. Ũcio nĩguo muoroto ũrĩa wĩho na nĩguo muoroto ũrĩa wĩna thirikari ĩno. Gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ o ta arĩa angĩ na thirikari nĩ yũĩ gwake mũciĩ, na ũngĩrora no wone atĩ thutha wa kũrutũrũrwo kanitha ainũka mũciĩ tũtiraigua agĩkinyĩrwo kuo. Koguo ndikwenda kuga nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũracario, kũracario andũ maguoyohio na makĩria andũ a kĩrĩma-inĩ, tondũ Rigathĩ no anyitĩke ona ũmũthĩ. Ningĩ thigari iria tuonire cigĩũka kũvamia kanitha nĩ ciarĩ njiganu gũthiĩ kũgĩra Rigathĩ gwake mũciĩ. Koguo ona ũrĩa cingĩekĩte nĩ gũthiĩ kũmweterera mũciĩ atanauma kana auma kanitha. Ũndũ ũrĩa wĩho target ti Rigathĩ, Rigathĩ nĩ kĩcingizio tu tondũ ainũka tũtirona agĩkinyĩrwo. Koguo nĩ andũ maraguoyohio. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro, na nĩ ndeto ĩgĩthiĩte na mbere na gũgĩkũmithio o mĩahũ mĩena yerĩ ĩgĩikanĩria, ĩkĩorotana ĩgĩkiuga nĩ aya mabangĩte nĩ aya mabangĩte, ĩndĩ no ndeto ĩrakĩthiĩ na mbere na gũgĩthuthurio, na nĩ ũndũ wa mahinda niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ, ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Keep Left Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ thengio mũno Joel Kimani kuma kũu mwena wa Molo nĩ gũkorwo ũgĩtũrehera uge wa aikari a kũu. Na rĩu tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio, reke nyambĩrĩrie nawe Annabel. Nĩ twaigua aikari hau makiuga ngũĩ icio cirarehwo nĩgetha mũingĩ ũkorwo ũgĩkĩrwo guoya, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matarathiĩ wega matikagĩe na ya mũgambo wa kumĩra kuga maũndũ matirathiĩ wega. Ndiũĩ kana nĩ ũretĩkanĩria nao ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra mũingĩ guoya nĩgetha ndũkahote kwĩyaria? Nĩ ngwĩtĩkanĩria nao na njuge nĩ ma he guoya ũrageria gũkorwo ũgĩtindĩkĩrĩrio kũrĩ andũ nĩgetha andũ maikare ta matarĩmenya kana mata ũrĩ waikara handũ ndũramenya hegũthiĩ atĩa, rĩu wĩna wagagu, koguo ndũrĩ na kũmenya, tondũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtũma mũndũ aikare ena thayũ nĩ kũmenya atĩ hena safety, wĩ safe, ndũrĩ hatĩka-inĩ o yothe. Rĩu rĩrĩa ũkuona atĩ nginya wĩna guoya Wa atĩ ũrĩiguaga he mũteti woka kanitha ũkauga yo kanitha ndũgũthiĩ ũmũthĩ, kana waigua he kanegeneke hau ũguo taũni-inĩ na nĩ ũkwendaga gũthiĩ thoko, ndũngĩthiĩ tondũ nĩ ũretigĩra nĩkĩ kĩngĩ kĩngiumĩra. Ĩyo nĩ kuonania tũtirorete handũ hega ta bũrũri. Actually, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya tũtirĩ handũ hega, tondũ rĩu guoya ũyũ rĩu nginya na ciana nĩ ũrĩtigagĩra ciana igĩthiĩ cukuru. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua rĩrĩa kwĩna hiti kũndũ, aciari matikoragwo makĩenda ciana ciao ithiĩ cukuru, makoragwo makĩ rĩu ũguo nĩguo tũraikara, atĩ nginya handũ hothe. Ta rĩu na thaa ici tũngĩhĩtia tũkorwo tũkiuma gũkũ studio, mũndũ nĩ gũcoka aracoka kũrĩa akĩrutagĩra wĩra, ũigue kaũndũ na haha rĩu ningĩ nĩ wanjia kũigua guoya, ndũrenda. Rĩu ũguo nĩguo tũraikara, tũgũkorwo tũgĩikara na wagagu na kuga atĩ twĩ 2026 na gĩthurano nĩ kĩa next year o August rĩ, nĩ kuonania twĩna ihinda iraihu mũno rĩa gũkorwo tũgĩikara na wagagu. Na ihinda rĩrĩ twĩ wagagu-inĩ ũyũ rĩ, ũririkane atĩ gĩthomo gĩtirathiĩ wega, sector ya gĩthomo nĩ thũku, sector ya ũgima wa mwĩrĩ nayo no njũru, biacara icio rĩu ũngĩkĩaria ũthiĩ handũ hothe ũraigua biacara ciothe nĩ thũku. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũyũ ũrakĩenda nĩ ma agagĩthurwo rĩ, ũgagĩthurwo nĩ andũ matarĩ ona andũ matarĩ nginya na kĩndũ menakĩo marerũĩrĩra kana gwĩkenera gĩa bũrũri ũyũ. Tondũ on a serious note, niĩ ũrĩa ndorete ngona nĩ atĩ atongoria aitũ mena ithako, yani nĩ gũthaka marathaka na bũrũri. Ũrona gambling nĩ ta ũguo gũthaka marathaka, matirona tarĩ a serious thing. Na no nyende makorwo magĩciria, na nĩ moĩ, tondũ aingĩ ao no andũ magĩcerete na magathoma, nĩ monete thĩna ũrĩa wanakorwo mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, na ti ũndũ mũthaka. Actually, for a very long time Kenya tũkoretwo bũrũri ũrakenererwo atĩ things are going well, no rĩu kũringana na ũrĩa tũrathiĩ tũrorete, ndĩrona tũrorete ka gacĩra kau ga gũkorwo atĩ bũrũri ũyũ witũ gũkorwo na ndingĩenda tũkorwo tũgĩthiĩ haro-inĩ atĩ nĩgetha ateti makorwo me itĩ-inĩ kana nĩgetha ũtongoria wa bũrũri ũthiĩ na mbere. Na ti wega gũkorwo atĩ tũkĩmenya atĩ ciana citũ iria iroka nĩ no ithuĩ tũgũgĩũka gũgĩatha bũrũri ũyũ, tio megũtũra hau, no tũgũka atĩ tũtirĩ na future yothe, tondũ ona tũtirĩ nginya na foundation. Gĩthomo nĩ gĩthũkire, ũgima wa mwĩrĩ, atĩ thaa ici ndĩrakwĩra Gathoni, mũndũ ararwara ũguo ũkanjia kũmaka, tondũ rĩu ũrarigwo mũkwanjia na nakũ, eh? Mũndũ wanyu arwara ũguo rĩu nĩ kĩmako, family ĩyo yothe rĩu nĩ yagĩa guoya, nĩ yamaka, tondũ maũndũ rĩu mathiĩte magĩthũkaga, magĩthũkaga, magĩthũkaga. Rĩu ũngĩkorwo nayo okorwo nĩ biacara ĩyo harĩa ũrageria gũthiĩ gũcaria kĩndũ ya gwaka mũciĩ waku, hatirĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ kũhoya, yani gũcaria gĩkeno atĩ rĩu reke thiĩ hoe, horerie meciria, horerie ngoro, nĩkuo kũu no amenya. Rĩu nĩ ũgakĩona rĩu bũrũri ũyũ rĩu nĩ gũthira ũrathira, na nĩ tũkwenda twanjie gwĩciria ũrĩa, especially ta ithuĩ andũ anini, ũrĩa tũgũ take a different direction. We need to think about that on a very serious note. Na ndĩrarĩria andũ othe, ngĩarĩria nginya ona acio matũmagwo. Ta rĩu he ũmwe ndonire oete mũcinga akĩrathĩrĩria ngari, ũkarigwo nĩkĩ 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 gĩa kũria marakara maya kana ũru ũyũ wothe wĩnaguo rĩ, wauma nakũ? No Annabel, ona ũkiugaga andũ ethĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria na mwĩcirĩrio ũngĩ, kwahota gũkorwo kũrĩ na airĩtu, kũrĩ na anake mena ikĩro njega cia ũtongoria, no nĩ megwĩtigĩra kũingĩra ũteti-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kana ũrĩa marona ũteti no nginya ũkorwo na ngũĩ. Nĩma andũ aingĩ, ona andũ aingĩ maraugĩte nĩ megũkorwo mena bata wa gũkorwo makĩrutĩra makorwo magĩtongoria bũrũri ũyũ, nĩ megũkorwo na guoya mũnene mũno, guoya atĩ rĩu nĩ kuga atĩ tũgũkorwo tũgĩtigĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ kwĩ mĩkora, tondũ rĩu mĩkora nĩyo ĩgũtongoria bũrũri ũyũ. Ũguo nĩguo kũronekana, atĩ tondũ o mũndũ umena naku, tondũ ena mbeca, ona ndarĩ na ona kaũndũ ona kanini kega angĩrehe kana ona ka value ona kanini kangĩteithia bũrũri ũyũ, nĩo megũkorwo magĩtigĩrwo, tondũ rĩu andũ arĩa mangĩũka make bũrũri, arĩa mena ũmenyo, arĩa mangĩkorwo magĩũka gũteithĩrĩria kũrehe new ideas, tondũ tũtingĩgĩtũra na maũndũ marĩa ma tene, no mũhaka twanjie gwĩciria ũrĩa tũrakũria atongoria angĩ erũ, na ũrĩa tũkũmamenta, na ũrĩa tũgũkorwo tũgĩcenjia. Mwĩkĩre wa maũndũ, tondũ sincerely speaking, tigũkena tũrakena atĩ ithuĩ ciana citũ cigũka cikore gĩthomo kĩhana ũguo. Ti ithuothe twĩna ũhoti wa gũtwara ciana citũ atĩ private schools kũrĩa megũthiĩ makĩone. Tũtirĩ na ũhoti ithuothe. Koguo rĩ, it should be a collective action from all of us, na ti kuga atĩ tondũ we wĩ thirikari-inĩ, wĩ mũndũ mũnini wĩ thirikari-inĩ, niĩ ndĩ gũkũ nja ndĩ mũndũ mũnini, ũcio ũngĩ e biacara-inĩ, ũcio ũngĩ ekũ, nĩ twĩtĩkĩre na tuge ũyũ bũrũri nĩ witũ na nĩ ithuĩ tũkũwaka. We have to go to that level na tũgĩe na tweherie ũhoro ũcio wa gũbuata ateti. Ũkorwo we nĩkĩ kĩragũtindĩka? Ndĩratindĩka atĩ tondũ nĩ ndĩrenda gũkorwo na gĩthomo kĩega gĩa ciana ciakwa, ũgima wa mwĩrĩ mwega, maũndũ marathiĩ wega bũrũri-inĩ. Ĩĩ. Father, hĩndĩ ĩrĩa tuona mũingĩ nĩ wambĩrĩria kũgĩa na meciria mau ma tũratongorio na njĩra ya gwĩkĩrwo guoya, tũratongorio na njĩra ya gũkirio, kũratwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ ikĩro cia atongoria aitũ, ũigĩrĩrĩki wao kũrĩ ũtungata wa mũingĩ? Thengiũ Gathoni. Mr. Kimani harĩ ũndũ agweta na atarĩria wega mũno ũhoro wa ũrĩa siasa. Ngwĩciria going by what Mr. Kimani oiga rĩ, ngwĩciria haha no kũ make sure andũ nĩ mara understand na maka ũrĩa kwĩragwo they read between the lines, na nĩgetha kaũndũ gekwo mũgatiga kuona to the face value, mũkona behind, nĩgetha mũka understand atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka nĩ for good kana kaũndũ gaka kararehwo tu nĩgetha hihi kahithahithe haha, geke tũũndũ tũna haha nĩgetha andũ acio mahote gũthiĩ na mbere. So niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, atongoria twĩ nao, na ta ũrĩa njugire, systems iria ci thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na to Kenya tu, to bũrũri, nĩ nginya sector ciothe, wakoraga kũndũ guothe kũragwetwo ũkaigua gwĩ tũũkora tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere kũu rungu. Ngwĩciria ta society nĩ tũranindi gũikara thĩ tũranie atĩrĩrĩ, at the end of the day rĩ, tũũndũ tũtũ tũgatũkinyia kũ? Tondũ tũikare thĩ tũbange maũndũ ta macio. I like the way Mr. Kimani aputire ũhoro ũcio, tondũ that is the reality. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa yarĩ ho tweciragia ĩrĩa yoka rĩ, ĩno ĩngĩ yoka rĩ, maũndũ nĩ megũcenjia, no rĩu rĩ, mathiaga makĩwacenaga. Nĩ tondũ wa kĩ? He system yũkaga ĩkaikarĩrwo nĩ acio moka, magoka magakora haiya. Toguo Kimani oigire atĩrĩrĩ, atĩ thiĩi mũrũe, nĩgetha na ithuĩ tũrũme, nĩgetha na inyuĩ rĩrĩa mũgakorwo ho rĩ, na ithuĩ tũkarũa mwĩke atĩa? Mũrũme. So I think it's very immoral. Na ta ũrĩa njugire, kaũndũ karĩa kagwetetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Plato, oigĩte atĩrĩrĩ, in anything that you do as a ruler, do it for the common good. Tondũ until we get there, tũgũtũra gacako gaka. Mũtongoria agoka ona e mwega, ũgakora all of a sudden nĩ eka atĩa. Tondũ ũngĩrora politicians aitũ, unfortunately, ndũngĩhota kuga mũteti fulani ideology ciake nĩ ici, tondũ mũthĩ aroiga ũũ, mũgathi nake gathabarĩ ũthiĩte ũgekora wĩika ũkamũigua kampu ĩrĩa arakwĩraga nĩ njũru. Ũndũ ũcio ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ona hihi ũkĩendaga kũrũmĩrĩra maũndũ ta macio rĩ, nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, consistency yao rĩ ĩha? So in short, njuge atĩrĩrĩ, angorwo wĩ mũtongoria rĩ, tuĩka predictable, atĩ wera andũ nĩ tũgwaka ndaraca hana, makainũka moĩ ndaraca ĩyo no ĩgeka atĩa. No ndũgakorwo nĩ ũyũ ũrĩa ugaga ũgacoka ũke na tũrũgano, ĩhĩ, twathire tũgĩkora anga kĩ, anga tũgĩkora mbia ciekire ABCD, no nĩ werire andũ na makĩigua. And as a leader, people should have confidence na ũrĩa ũroiga, na nĩgetha going forward rĩ, mũndũ oiga ũndũ rĩ, onaguo mũingĩ ũkahota gwĩka atĩa? Gũkorwo wĩ confident atĩ nĩ ũgũthiĩ about their business makĩmenyaga atongoria ao rĩ, nĩ mareka maũndũ marĩa mamerire na maũndũ marĩa magĩrĩire for their own good. Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩ ũteti ũkoragwo wĩ ũndũ mũbange na kũrĩ na systems na kũrĩ na maũndũ macio mothe, itemi rĩa honge ta kanitha harĩ kũrũnga kũrĩa gũtarathiĩ wega, nĩ kuga rĩu kanitha nĩ ũgũkĩũrĩra hau gatagatĩ-inĩ, kana honge iria ingĩ, tuge kana nĩ rũhonge rwa kũrũa na ungumania, tondũ gũkĩrĩ na ũndũ mũbange na no nginyagia ũkinyanĩrie? Ngwĩciria ngĩaria ta mũtongoria wa kanitha rĩ, na no ndĩrakena mũno nĩ ciugo cia Mr. Kimani. Ũhoro ũcio wa kũbangaga tũũndũ ti tũũndũ twa gũteithia bũrũri, na ti atĩ honge ta icio ũragweta itiũĩ, no it is common sense kũrĩ mũndũ wothe wa Kenya wĩroragĩra TV, ũiguaga mohoro, agathoma social media, nĩ tũĩ Ti andũ aingĩ Kenya makoragwo me true to their call of duty. Probably 98% of us tũkoragwo twĩ hau nĩ ũndũ wa mũcara. The other unfortunate thing, ndĩ hau tondũ ndarĩ na godfather ka godmother watũmire nginya hau. So at the end of the day, kĩrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩheana rĩ, ũndũ ũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩteithia sector ĩyo ndĩ ũkinyanĩre rĩ, ndũngĩkinyanĩra tondũ foundation yakwa ya gũkinya hau rĩ ndĩarĩ ideal. Mũndũ warĩ na wendo na passion ya gũka gũthondeka akĩdeny the opportunity nĩ ũndũ hihi wa background yake. So as a church tũtingiuga atĩ nĩ tũkũrĩra hau. No, we must remain the voice of the people. We must remain the prophetic voice. Nĩgetha tũkeraga andũ atĩrĩrĩ, it is not yet time to give up, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na ona rĩrĩa kũrũrĩte mũno twĩraga andũ atĩrĩrĩ, it is darkest before dawn. Ũguo rĩ, who knows, no korwo bũrũri witũ ũra prepare for prosperity after this season. Ũguo rĩ, ta kanitha rĩ, no kũririkania andũ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Amos oigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Amos 5:24, no kĩhoto kĩrekwo gĩtherere ta rũĩ na ũthingu ũrekwo ũtherere ta karũĩ gatahũaga. Kĩhoto nĩ kĩ? Kĩhoto nĩ kũreka andũ maikare mena freedom. Kĩhoto nĩ kũreka andũ ma enjoy life. Na kĩhoto nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrogita ũngĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩake, na andũ othe nĩ maratĩana. Naguo thingu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũikara ta ũrĩa Ngai endete. Ngai agatũteithia tũgaikara ta ũrĩa endete, nĩgetha maũndũ maya rĩ, ta rĩu kuga kĩhoto gĩtherere ta rũĩ rĩ, nĩũĩ ũngĩhingĩrĩria rũĩ no rũgathiĩ. Rũĩ rũtihingagĩrĩrio atĩ rũgaikara hau rũgathĩka, no rũgakũra na harĩa rũkagera rĩ, rũgatiga damage. Ũguo na njĩra nguhĩ ndĩrathaitha atongoria aitũ, reke kĩhoto kĩu Amos araria ũhoro wakĩo mũtige gũkĩhingĩrĩria, tondũ you never know, kĩahota gũgatua kĩgere gwaku mũciĩ we wahingĩrĩirie rũĩ, na kĩagera gwaku mũciĩ rĩ, unfortunately nĩ tũronire maũndũ mau magĩkĩka mabũrũri tofauti. Ũgakora andũ nĩ moimũrũrũka nĩ kũrakara, nĩ kũnoga, magathiĩ magakora nyũmba ta ya minister wa finance, makoiga we mũtũire mũrĩaga indo citũ, rĩu nawe ici ndũgwĩka atĩa? Maũndũ mau makinya hau rĩ, kaĩ tũtarona nĩkĩ kĩratũma Ngai atũrehere mbica cia mabũrũri mangĩ na ta atongoria tũtirona? Ithuĩ tũramera atĩrĩ ta kanitha, thomai rũthingo muone ũrĩa Ngai aroiga, tigai kũhinga na tue gĩtherere na inyuĩ na indo cianyu. Tondũ kĩrĩkanĩro nokĩo gĩtwĩraga atĩrĩ, Isaia ndikũririkana nĩ ha, Isaia oigaga atĩrĩrĩ, indo iria ciothe twĩhayagĩra na corruption, mũthenya ũmwe ikahurutwo ta ũrĩa rũhuho rũkaga mũgũnda ũgethetwo ngano ũgathiĩ na mahuti marĩa mothe maratigarĩte. You be left with nothing. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ndiũĩ kana nĩkĩ ũgekĩra nĩgetha thoni ciage. Yes. Thank you mũno Father na Annabel, na no tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ inyuĩ nĩgetha ona tũkĩmenye tũgĩthiĩ na mbere twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩharĩrĩria atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twagĩthura atongoria arĩa mekũiga ciugo ciao kana megwĩka maũndũ marĩa megũtwĩrĩra nĩ magatwĩkĩra. Kwa ihinda rĩrĩ reke nengere Haro Njoroge wa Maina Mwaro atũtwarithie hau hangĩ. Thank you mũno Gathoni, nĩ gũtũtereba wega mwena ũcio mũrĩ na Father o hamwe na Annabel. Rĩu tũkwamba kũhiũka kũrĩa Thika nĩ Kiambu, tũnyitanĩre na aikari a mwena ũcio wa Thika makĩaranĩria na mwandĩki witũ Moses Ngige matũrehere uge wao igũrũ rĩgiĩ ũteti wa ngahĩha na ngũĩ ũrĩa tũrona gũkũ bũrũri-inĩ, nĩgetha tũrike ndereti-inĩ mwena ũyũ tũrĩ na Mũthoni o hamwe na Bwana Kimani. Ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thika ndĩna aikari a taũni ĩno na tũkĩenda twarie igũrũ ciĩgiĩ ngũĩ cia kĩũteti ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona cikĩyumĩria thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti ona thĩinĩ wa kanitha. Hihi we no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre honge cia ũgitĩri nĩ mũrona ta ciĩkĩte kũigana gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciahoreria ngũĩ ici, arĩa mareka ciĩko icio nĩ manyitwo, nĩ matwarwo igoti-inĩ, nĩ mũrona ta mareka ũrĩa mabatiĩ gwĩka, nĩ mekĩte kũigana? Ha marĩtwa makwa nĩ Mwangi, mũru wa biacara wa gũkũ Thika. Reke njuge tũgĩkũmithagia ciĩko iria tũkoretwo tũkĩona ciĩgiĩ ngũĩ ta iria cirĩgĩte kanitha-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ tũroria honge cia ũgitĩri Na twina mwihoko muno na ruhonge rwitu rwa ugitiri na department iria ingĩ ibatiĩ gũthuthuria ciĩko cia mũthemba ũcio ciria iratũma kũgĩe na ngahĩha ta iria tũrakĩonire. Ngakĩhoya honge iria ciothe ibatiĩ gwĩka ũthuthuria cigeka ũthuthuria wa naihenya rĩrĩa ũndũ ta ũcio wahanĩka, tondũ ũhoro wĩgiĩ siasa, siasa nĩ kĩndũ gĩkĩkaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na ndũngĩmenya mathaa kana ihinda rĩrĩa kũngĩkorwo na kĩgomano kana handũ wanasiasa mangĩthiĩ. Nĩ ũndũ wa kũgitĩra rũciũ rwa siasa kana rwa mũingĩ kana rwa Wanjikũ o harĩa hothe arĩ, kana nĩ kanitha-inĩ kana society-inĩ kana o harĩa hothe arĩ, ingĩoya honge cia thirikari ibatiĩ gwĩka ũthuthuria, igeka ũthuthuria wa naihenya, arĩa marakĩnyitwo magakĩnyitwo, tũgakĩona andũ matwarĩtwo igoti-inĩ, na to gũtwarwo tu, tũgakĩona andũ matuĩrĩirwo matua nĩ igoti nĩ ũndũ wa ciĩko icio cia kũrehe wagi wa ũgitĩri kana ũthũkangia wa indo makĩria hĩndĩ ĩno ya siasa. Nĩ thengiũ mũno Mwangi nĩ ũndũ wa woni waku. Reke njaranĩrie na mũthuri ũngĩ wĩ haha, ũnjĩre hihi we wĩ ta mũikia wa kura, wĩ ta Mũkenya, ciĩko icio ũraciona atĩa na nĩ ũrona ta ingĩthararia nginyagia thayũ wa bũrũri? Kwa marĩtwa njĩtagwo Moi wa Nyingĩ, na ciĩko ici cia mbara ngwĩciria katiba kana bũrũri wa Kenya ndwĩtĩkĩrĩtie mbara anywhere. Koguo nĩ ndĩrakũmithia ũhoro ũcio na ndĩrona rĩu ta rĩu twĩ kĩhinda gĩkĩ kĩa election next year, tũragĩkorwo twambĩrĩria ũguo rĩ, tũtigũthiĩ na wega aca bũrũri, nginya ciana citũ mbere ya kanitha, ciana citũ cikahũrwo tear gas makanitha-inĩ ona anywhere. Mbara ti njega na as a Kenyan tingĩtĩkĩra, ti ũhoro mwega ũcio, na tũrakũmithia na njĩra nene mũno. Ĩyo hihi mũrona tarĩ mbica ĩhana atĩa kũrĩ ateti arĩa mangĩenda kũrũgama na matirĩ marũgama rĩngĩ? Ĩyo ti mbica njega, one kuma kũrĩ atongoria, tondũ nĩo tũhete wĩra ũcio wa ũtongoria witũ. Tũngĩona makĩrũa rĩ, harĩ ithuĩ tũramahe kura nĩ ũru mũno, na andũ arĩa makĩingĩra kura-inĩ, arĩa marĩu menda kũingĩra ũtongoria-inĩ ũyũ rĩ, nao nĩ makũheo a bad precedence atĩ no ũrũe nĩgetha wone kura, no ũrũe nĩgetha incite andũ. Koguo nĩ ũndũ mũru mũno. Koguo no tũhoe arĩa mekuo thaa ici makorwo marĩ very careful, na twenda thayũ as a country na twenda maendeleo. Okay, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na ũcio nĩguo uge wa aikari a taũni ĩno ya Thika. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho mũno Ngigi nĩ gũtũrehera uge wa aikari acio a Thika arĩa maroria rũhonge rwa borithi rũkĩigĩrĩrĩke rũgĩtwĩre nĩ aya maratumũra ngũĩ ici na njĩra ya kũmaikia ngono, nĩgetha akorwo nĩ mwena ũyũ tũkĩmenye nĩguo ũrebangĩra, akorwo nĩ mwena ũyũ tũmenye nĩguo nĩ gũbangĩrwo ũrabangĩrwo, hihi nĩ thirikari kana arĩa angĩ magĩikio ngono na makinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Muthoni, rĩu haha hakinya ngũĩ ici ũrĩa ciramuma thutha, cirauma ũtongoria wa kĩama kĩa DCP thutha harĩa hothe mathiĩ rĩ, hihi kũrĩ na mũbango o wothe wa kweheria ngũĩ ici kanitha-inĩ, hihi cigĩtwarwo kĩharo ĩ, ndũĩ kĩharo nĩ kwa mwĩyenderi, hihi mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kana inyuĩ anyiti itemi na atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP no muone tarĩ wega hihi kweheria mĩcemanio yanyu kanitha-inĩ mũgatwara kũrĩa kĩharo-inĩ, andũ mũndũ kwenda gũka agagĩũka hau nĩgetha kũngiumĩra ngũĩ rĩ, cũcũ na maitũ na kana gakwa arĩa mathire kũrĩa kanitha rĩ, na mũtumia mũritũ ũthire kũu rĩ, matigagĩkorwo nĩ ngũĩ ici. Hihi nĩ mũreciria hihi ta mũngĩgĩcieheria kanitha? Nĩ ndaigua batha akiuga kanitha andũ matingĩgirio mathiĩ, no rĩu rĩ, warora repercussions iria iroka rĩ, nĩ mũraigua ta mũngĩcieheria, ta mũngĩeheria mĩcemanio gũthiaga kanitha? Reke njuge bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ bũrũri, the foundation ya bũrũri ũyũ nĩ Ngai na nĩ Bible. Ithuĩ tũrĩ Akristiano, na ona ũteti witũ rĩ, government itũ rĩ, ta rĩu mũnene wa bũrũri rĩrĩa aikirio as a president rĩ, anyitire Bible na guoko igũrũ. Koguo tũtingiuga atĩ tũkũ separate ũteti na Ngai kana kanitha. Ũguo nĩ gũtwĩra tweherie maono maitũ, njĩra citũ cia livelihood kanitha-inĩ. Tondũ politics onayo rĩ, ĩ-affectaga andũ othe, kana wĩ kanitha kana ndũrĩ kanitha. Koguo na kanitha rĩ, no mũhaka tũthi tũgoce na twĩre andũ a kanitha kĩrĩa tũrenda kũmekĩra. Gũtwĩra tume kanitha nĩ ũndũ wa goons rĩ, mũndũ ũrĩa ũratũma nguni ici rĩ, ũguo nĩguo arenda twĩke. Tondũ Allegations irauga nĩ thirikari ĩratũma goons ici rĩ, mũnene wa bũrũri ũyũ rĩ, ahoeirwo nĩ kanitha ta ciothe Kenya ng'ima, na nĩ Ngai wamũingĩririe gĩtĩ kĩu arĩ. Na ithuĩ tũkaiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ Ngai ũthuraga anene rĩ, nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kanitha-inĩ wa Ngai, tũhoe Ngai, twĩre andũ a Ngai ũrĩa tũrenda, na Ngai nĩ egũtwĩkĩra ũrĩa arenda, tondũ no tũhoire. Ĩ rĩu ngũĩ ici nacio mũgwĩka atĩa, kana nĩ atĩa tũgũtigithũkania ha mwagĩthiĩ kanitha rĩ, acũcũ aitũ magĩtiga gũkorwo kanitha-inĩ, gũgũthiĩ atĩa? Tũtingĩra andũ matigoke kanitha, no rĩu twĩkire affirmative action cia probably tũgĩe maborithi mekũ enforce watho wega, tondũ maborithi arĩa marokire Sunday mara, it is alleged that borithi acio matirarĩ a ũthaya. Koguo na ithuĩ tũkaiga atĩrĩrĩ, kũrĩa twathiĩ rĩ, tondũ nĩ right itũ yako ya peaceful assembly rĩ, political or otherwise rĩ, nao borithi magatũrangĩra, tondũ nĩ borithi marangĩra, marangagĩra andũ othe, whether me DCP kana me government kana matirĩ na party. Borithi magĩrĩirwo nĩ kũ protect andũ othe. Tũtingĩra andũ matigoke kanitha nĩ tondũ tũrĩ kuo kanitha, tũrenda andũ kanitha tũgoce nao. Na hĩndĩ ĩrĩa Mũthoni kĩama, mũtongoria wa kĩama gĩaku arũgama akauga nĩwe mũtongoria wa kĩrĩma, nĩwe kingpin wa kĩrĩma rĩ, hĩndĩ ĩrĩa auga ũguo tũgacoka tũkona ahanyũkĩtio ihenya kĩrĩma-inĩ rĩ, ũkamuona nginya kũndũ aragererio kũndũ thĩgĩngĩ-inĩ, agĩikũrũkagĩra mĩgũnda-inĩ ya macani na kahũa rĩ, na wathikĩrĩria ndũkũigua andũ mararia rũthiomi rũngĩ, nginya nyanake icio na arĩa mokĩte na mahiga na mĩũthĩ ũraigua mararia rũthiomi rũrũ rĩ, kaĩ kĩrĩma gĩtaramwĩtĩkĩra, kaĩ nĩkĩ? Tondũ ndĩroria kĩũria kĩu na rĩrĩ, hĩndĩ ya gĩthurano, hĩndĩ mwerekera wa gĩthurano gĩa 2022, President Ruto tũtionire ona rĩmwe akĩagagio kũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩake, no oka gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa Central nĩkuo tuonaga ngũĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa DCP tuona ĩkĩagagio kũrĩa ĩrauga nĩyo nĩkuo stronghold yayo rĩ, kaũndũ kau karauma atĩa? President Ruto ndagagirio nĩ tondũ mũtongoria ũrĩa twarĩ nake hĩndĩ ĩyo, President Uhuru Kenyatta, President Uhuru Kenyatta arĩ mũndũ wa integrity. Ruto agagirio rita rĩmwe na andũ makĩnegena mũno, na ũhoro ũcio ũgĩthira, na ũgĩthira biũ na ndwacokereirio. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũrona difference ya mũnene wĩna integrity na mũnene ũtarĩ. Nona tondũ mũnene wĩna integrity rĩ, nĩ ekũrũgama aige atĩrĩrĩ, ndĩrenda borithi mathi marange makanitha mothe, kana kwĩna political assembly kana gũtarĩ. Ũcio nĩguo leadership wĩna integrity na accountability, na ĩyo nĩyo difference. Ngacokerera ngauga atĩrĩrĩ, mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, tiwe wĩĩtĩte kingpin, nĩ ithuĩ andũ a kĩrĩma tũmũhete rĩtwa rĩu rĩa kingpin, tondũ nĩ ithuĩ tũramũbuata. Nĩ ũrona athira rĩ, ũrĩa arabuatwo na thousands and thousands of people. Andũ aya maroka na mahiga rĩ, ti andũ a kĩrĩma, nĩ andũ marutĩtwo na nakũu nja, makarehwo na matatũ nĩguo mathũkĩrie andũ a mũrĩma, na marathũkia andũ a mũrĩma nĩguo gũkorwo na division. No menye ona politically he maũndũ maikagio kũhitha maũndũ mangĩ. Thaa ici nĩ tuonete maũndũ ma SHA, he mabirioni maraga, affordable housing 20 billion nĩ ciraga. Tongorwo njagake ici cirarehwo political rally nĩ kũhithĩrĩra nĩguo andũ matikorie mbeca ici 20 billion rĩ, cithiĩte cithiĩte kũ? Tondũ affordable housing na nĩ njũĩ tũtirĩ hau rĩ, mbeca icio ciaumire kũ? Ciaumire pay slip-inĩ cia akenya, nĩ ithuĩ tũrutĩte cikaga. Conversation ĩyo ĩkũ? Ndĩrĩ kuo. Rĩu tũraria ũhoro wao wa Gachagua na goons. Koguo ĩno nĩ ta kĩndũ kĩroka kũhitha maũndũ marĩa menda rĩa Kenya ĩno. Okay. Thank you muno Muthoni. Bwana Kimani, njĩtĩkĩria tu nĩ njũĩ nĩ rita rĩa kerĩ ndagũtiria ũkĩenda kwaria. Njĩtĩkĩria tu twambe tũhũmũke o hanini tu, tũtemerwo matemo ma mohoro, tũcoke tũcokererie nawe. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraya, tũigue matemo ma mohoro marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda ona ciahanda thaa 7, tũcoke tũkorwo tũgĩcokereria mwena ũyũ wa studio tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Nĩ tabarĩra ya Uge, ndũgathiĩ haraya. Matu town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matu town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Minista wa gĩthomo kuga gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ igana kĩa arutwo nĩ maingĩrĩte grade-inĩ ya 10. Na tangu tumeanzisha hii tumeona matokeo mzuri. Tumeona sasa kiwango ya masomo katika hii jamii imeenda juu by around 30% kulingana na wakati ule wengine kwa kiwango, kwa sababu tumehakikisha kwamba hawapati hiyo challenge. Mũingĩ wa Kajiado kũhothania milioni 17 kũrĩhĩra arutwo arĩa matehotete bithi, na andũ gũthama mĩciĩ-inĩ yao kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri Laikipia ya rũgongo. Ũngĩenda kũramũkĩra Skiza thimũ-inĩ yaku, hihinya *860 *282#. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Muthenya wa gatano tariki 30 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ tabarĩra ya Uge Waku na nĩ twacokereria rĩu. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia, nĩ rĩrĩa tũthiaga mahenya mahenya ta cia mĩraa nĩgetha tũhote gũkorwo twarung'a maingaingĩ thĩinĩ wa ndagĩka iria itigarĩte. Na tũkwanjĩrĩria na Bwana Kimani Mwangi, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma mwathanĩre o hamwe na ma ũteti. Na tũtanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩ ũgũtũtarĩirie atĩ president kana thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo no ĩkorwo nĩ gwĩthondekera ĩrethondekera mũng'ethanĩro wayo, hihi nĩgetha ĩtuĩke relevant kana nĩgetha ĩingĩre yone kamwanya ga gũtigana na ũthii wa na mbere kũingĩra ũteti-inĩ active, maũndũ ta macio. Na wagweta ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ĩyo, wagweta ũhoro wĩgiĩ hihi gũkorwo nĩ kwĩyũmbĩra mũng'ethanĩro, he hĩndĩ tuonire o thirikari-inĩ ĩno President Uhuru Kenyatta, president wa kana, akĩhanyũkangio kidogo nginya tũgondu twake tũgĩkwo atĩ na harĩa mwanake wake kũndũ nginya augire nĩ egũkĩrara kwa mwanake wake na ti ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Gachagua nake agĩgĩkinya ihinda rĩake rĩa gũkĩhagũrwo, na rĩu maũndũ marĩa makĩrũmĩrĩire thutha ũcio. Matiang'i nĩ tuonire nake akĩhanyũkangio nginya akĩamba gũthiĩ Amerika thutha ũcio. Kalonzo he hĩndĩ arokĩrĩirwo Januari ĩno, Dithemba na Januari, ngwĩciria mwaka mũkũrũ na ũyũ twahingana twanjĩrĩria na Kalonzo akĩragwo nginya barabara ndakĩte mĩaka 40 nginya ya gũthiĩ gwake gwake ya gũthiĩ wake. Gwake mũciĩ. Mheshimiwa Natembeya nĩ mwena rĩu kũrĩa kwa DAPK, nĩ tuonete onake akĩhanyũkangio. Ndĩciria point thirikari nĩ gũthondekera ĩthondekera mũng'ethanĩro nĩgetha ĩgĩe na itũmi cia kwaga hihi gũtungatĩra mũingĩ kana kĩndũ ta kĩu. Thirikari ĩkaga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma ũteti nĩ ũgũkora theory ĩtagwo selectorate theory of politics. Ĩkwĩraga atĩ ũteti ti iheo iria wĩragĩrwo cia development na andũ ĩ. Ũteti ũboiraga down to one thing, eh? Nĩ andũ igana twagĩrĩirwo gũkenia nĩguo tũikare in power, na bũrũri ũgunĩkaga andũ acio maingĩha mũno, tondũ ndũngĩhota kũmagũra. Manyiha mũno, bũrũri ũgĩaga dictatorship, tondũ no ũhote kũgũra. Angĩkorwo ũrabatara mũnene wa jeshi, mũnene wa thigari na arata angĩ anini maopresi andũ, na andũ mauma makahũrwo na makoragwo, ũrabatara o andũ anini ũgũre. But when it becomes very expensive kũgũra loyalty, nĩ ũndũ tũmetaga winning coalition, kana andũ arĩa tũmetaga nominal selectorate nĩ maingĩhire rĩ, then ũkwanjia kũheana public goods. Harĩa ũtangĩgũra loyalty rĩ, ũmĩgũraga na either violence. By the way, nĩkĩo wonaga ũngĩkorwo nĩ ũraiyĩte mbeca cia thirikari rĩ, na wĩ mũng'ethanĩro rĩ, ũhahagio nĩ thirikari makĩgeria kũgũra royalty yaku, tondũ wahũma rĩ, nĩ ũrĩtia negotiation table. Ũtukũ nĩ ũrĩthiĩ wĩra mũnene, njĩra ũrĩa ũkwenda handũ ha mũkĩnjohe, wĩrwo tũrenda ume mwena ũrĩa ũke mwena ũrĩkũ. Koguo ateti wonaga mũndũ akiuma ta nĩ ũrĩrwo arateti othe mathamaga kuma mũng'ethanĩro magoka thirikari, either mũndũ ena gacira kangĩtũma wohwo, kana wĩ kĩndũ ũrĩte gĩtarĩ kĩramenyeka nĩ andũ na nĩ ũĩ nĩ ũgũteng'erio, kana nĩ wona kũrĩa nĩ gwatura njĩra wathiĩ kwĩyethera wagĩrĩru. Koguo violence nĩ ĩhũthagĩrwo kũ buy loyalty. Muoha wa ititũ mũngĩmũteng'eria mũno, mũmuohe ena macira na andũ ĩ, hwainĩ no akũrie, "Ĩ, mũnene, ndagũthaitha njĩra ũrĩa ũkwenda njĩke ĩ, mbara ici cige atĩa?" Cithire. Ndũĩ Uhuru ateng'erio maririe atĩa, Matiang'i ateng'erio rĩ, ndũĩ nake erirwo atĩa. Ona Gachagua kũhahithio gũkũ arahahithio rĩ, nĩ message. Now ndĩrenda ũrore ũũ, ũngĩnyita kura cia Gĩkũyũ rĩ, tũciĩte cia Mount Kenya, tuge nĩ kura mirioni 6, we kura cia Ikamba ongerera 2, we kura cia Gĩthiĩ ongerera mirioni 1, twĩ mirioni 10. Coalition ĩyo wahota kũmĩcinda, na ndĩrĩrauma gũthiĩ gwetha, ndĩrĩrathiĩ Western, ndĩrĩrathiĩ North Eastern, ndĩrĩrathiĩ kũrĩa kũngĩ, no yanjie na mirioni 10, ndũngĩhota kũmĩcinda. It's a behemoth coalition you can't beat, na Ruto nĩ oĩ ũguo. So what do you do? Wĩ Ruto wĩthondekagĩra opposition waku ũrĩa ũkwenda rĩu egũ face, tondũ wamahe kanya ga gũthondeka ũrĩa ũgũgũ face, you can't win, tondũ mangĩnyitana maheane Kalonzo rĩ, Gachagua etĩkĩre kũmũhe mirioni ciake 5 rĩ, Matiang'i arehe ciake 1, Kalonzo arehe ciake 2 rĩ, andũ acio manjia na kura mirioni 10, mũtarĩ mũranjia mbara, nĩ magũcinda. So what do you do? Ĩra andũ Kalonzo rĩ, ũyũ tiganai nake, nginya bara ya gũthiĩ gwake nĩ ndĩrathondekire. Kwanza Mĩaka nĩ tuonire mĩrongo nginya ĩna yekĩrwo thĩinĩ wa mĩaka 40 nginya bara ĩrĩa ageraga agĩthiĩ gwake nĩ ndĩrakire. Wona wenda gũtongorio nĩ mũndũ hana ũguo, mũgathiĩ mũkera Matiang'i, ũyũ akomaga kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, tiganai na ũcio, ũcio gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ. Ona icio ng'ano aheanaga nĩ cia marimũ. Ministry ti ya mũndũ ũmwe, nĩ ya andũ aingĩ. Mũgacoka mũkoria atĩrĩ, ĩ nũ tũngĩrũgamia ndegwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kũngĩ no nĩ strong? Rigathĩ wa Gachagua rĩ, is a very good opposition candidate, tondũ nĩ njamba. Rũciũ mũtiramũmakio na rũciũ no agacoka kũu mũramũhũragĩra, mwamwĩra acoke, agathiĩ tene kũrĩ ũrĩa arathiĩte, because that is his nature. Now what happens nĩ atĩ mũndũ ũyũ egwakwo ngwĩrire violence ĩkinyaga handũ ya isolate, ĩcokaga ĩka radicalize. Nĩkĩo ũiguaga gĩkũ kĩauga gũtirĩ wairegi ũtũire othe matuĩka radicalized, ahunjia othe rĩu nĩwona nĩ mekwanjia rĩu nginya rĩu arĩagaga gwa gũthiĩ tondũ etirwo guothe. Ĩyo violence rehei, we are getting used to it. Gachagua atuĩke matĩa? Matea mekaga atia? Jesu na mũhunjia ũnjĩtĩkĩrie njarie ta political scientist. Jesu promised deliverance. Mate othe a mũndũ aelevatwo atuĩke matea, the next thing he does is to deliver his people. Koguo Gachagua akinywo haha igũrũ rĩ, amenye kĩrĩma gĩothe gĩ thutha wake agagĩtwara kũ. We no woe kĩrĩma ũthiĩ ũtware mũndũ wĩna kura 1 million na no agĩkũhe 5. Kaĩ ũteti wake ingĩraga gwĩka atĩa? Koguo Gachagua agathiĩ kũrũgama president, na tondũ nĩ mwenda Gachagua nĩ ũrĩa anyagio, mũkauga Gachagua rũgama, ona aya angĩ onao no kabira ta arĩa angĩ. Gachagua rũgama, mũmũhe kura 4 million igathiĩ kũ? Nĩũĩ nĩ mwacieheria ithabu-inĩ rĩa mũng'ethanĩro, tondũ Kalonzo nake akarũgama agĩe ciake 2, but agĩra ake akiuge gĩkĩ nĩ gĩthĩire njengwa. Mũndũ nĩ agĩthiĩ akĩrũgame nake agĩe ciake 1, Gachagua agĩe ciake 4, Ruto agoka ahetũkĩte. So nĩkĩo ndakwĩra he is creating his own opponent ũrĩa ũkoya kura iria nyingĩ mũno atware gĩthaka. Wega wa ũteti nĩ atĩ watwara gĩthaka nĩ ũcokaga ũkerwo rĩrĩa ũgũciumĩria nĩgetha ũcirehe metha-inĩ. Thirikari yathondekwo rĩ, mbara nĩ athira. Rĩu wĩragwo kura iria watwarĩte gĩthaka re ũragĩire ambunge igana, kauga ndĩna ambunge 50. Rĩu ũkerwo ambunge aya no tũrutithanie wĩra nao. Gachagua nake agoka agatwĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ mũkwenda mabiũ biũ, ningĩ tũgaikare nja indo iria cia thirikari twĩroreire na ithuĩ tũthondekaga magatũthũkĩria. Tũkamwĩra atĩa? Onawe thiĩ ũgathũkie yene. Twamwĩra agathũkie ene, twamwĩra oe ambunge ake 50 akamendie kũrĩ thirikari, we agetio iturwa cia minista 3 kana 4, nĩwe ũgacagũra arata ake arĩa makaheo iturwa irĩkũ icio. Rĩu ithuĩ nake tondũ no mũgĩrĩ nĩ ũyũ ona ĩgĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio mũngũ ĩkire rĩ, nake nĩ agathiĩ auge bara iria Uhuru anjĩtie thiĩ ũrĩkĩrie andũ arĩkũ nĩguo rũciũ ndacoka kũrĩa mageka atĩa. Development in politics happen accidentally. Thank you. It's never intended. Thank you, thank you muno Kimani Mwangi, thank you, thank you muno nĩ gũtũtwara mathabu-inĩ ma science ya maũndũ megiĩ ũteti. No kwa ihinda rĩrĩ ngwenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ Gathoni wa Njehia nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikarĩte makĩria mũno maũndũ-inĩ megiĩ mathaa ũrĩa maratũhatĩka. Gathoni. Thengio mũno Haron kuma mũkĩra ũcio ũngĩ wa studio. Na ithuĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ no kũrĩkia tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tondũ mathaa nĩ matũhatĩkĩte gũtũhatĩka. Na reke nyambĩrĩrie nawe batha, na kĩũria gĩakwa nĩ angĩkorwo ateti gũtirĩ ũndũ matangĩka nĩgetha mũndũ akinye harĩa gacũmbĩrĩ ka ũtongoria, na akinya hau aikare hau o ihinda rĩrĩa rĩothe rĩngĩhotekeka, nĩ ithuĩ twĩ ta mũingĩ tũkoragwo tũkumĩtie ũtongoria ũcio mũno ĩ, kana nĩo moĩ kĩndũ tũtoĩ? Thank you Gathoni. Ngwĩciria ũhoro ũcio wothe nĩ twatarĩrio nĩ mũtaaramu wa political Ũtongoria, science. Na ngwĩciria nĩ hega mũno tondũ ngwĩciria nĩkĩo Kenyans madinayagwo civic education, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mohĩga ndũngĩma manipulate rĩngĩ. So I think ngĩaria ta mũtongoria wa kanitha, nĩ tũrabatara gũkinyũkia ikinya makĩria ya kũhunjia na kũririkanagia andũ. Ta rĩu nĩ tũrĩ constitution, ndiũĩ nĩ maita maigana niĩ ta mũhunjia ndanamĩgweta kanitha. So nĩ ndĩreciria ta tũrabatara gwĩka kĩndũ gĩtagwo paradigm shift, atĩ tũka incorporate maũndũ marĩa tũramenya nĩmo mathĩnagia andũ aitũ, tondũ no tũhunjĩrie andũ magathi matu-inĩ marĩa athĩni, no tũhunjĩrie andũ na tũmaririkanie nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ me bũrũri-inĩ, na hihi ona mende Ngai makĩria, ĩ tondũ nĩ makĩririkana Sunday nĩ merirwo ũndũ mũna na maimara na kũu kiumia kĩgima rĩ, nĩ maronire mĩtũrĩre yao yacenjia, tondũ ignorance is very expensive na nĩyo ĩhũthagĩrwo nĩ ateti. Na ateti niĩ ngwenda kũmaririkania atĩ no ũkene mũno ũmũthĩ ũkĩ mislead andũ, ũkamenyaga mũthenya ũramera ũũ no ũtukũ he hangĩ ũrathiĩ o matoĩ, no innocently mainũkire moĩ ũguo mũrĩkanĩire nĩkĩ nĩguo. But do you know hĩndĩ nĩ ĩgakinya ũ expose, na hĩndĩ ĩyo ka expose rĩ, nĩ tũramona, ndikwenda kũgweta marĩtwa tondũ ũcio tiguo wĩra wakwa, nĩ tũramona ũka accuse nĩ andũ, ũkeragwo wĩkaga ABCD, ũgacoka o rĩmwe ũgathiĩ ũkariganĩrwo, ũkoimĩra andũ makoiga haya na nĩ tweragwo ũguo rĩ. Ti andũ mareka ũguo, nĩ Ngai, Tondũ no mũhaka ũrĩa twĩragwo kiugo kiugaga maũndũ marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ mũthenya ũmwe nĩ mageka atĩa? Nĩ makarehwo ũtheri-inĩ nĩgetha andũ mamenye. Ũguo andũ arĩa twĩnao a siasa nĩ magĩrĩirwo kũmenya ũndũ ũmwe, nĩ opportunity na privilege ahetwo nĩ Ngai ya kũ make that life of that child ũtangĩthiĩ cukuru better, atĩ athiĩ mbunge athondeke watho, watho ũrĩa ũgũtũma mũndũ wothe aiguage nĩ arakenera bũrũri wake. No unfortunately twarora rĩ, mawatho marĩa maheagwo prominence nĩ marĩa marakuhĩrĩria interest ciao na atongoria ao. But unfortunately mũthenya ũmwe gĩũthi nĩ gĩthiaga gĩkagarũrũkana, ũgekora rĩu wĩ harĩa on the other side ũkĩgeria gũ plead, no tondũ nĩ wathondekire ũrĩa mũthũngũ oigaga, "You make your bed, ũtuĩke ready kũ lie on the bed." Gwakinya hau rĩ, ndi ũrĩa gũgũgĩthiĩ, but niĩ nĩ ngwenda kũmoria metĩkĩre tu mathi mone ũrĩa andũ mararĩa thĩna nĩ tondũ wa mawatho marĩa me bũrũri ũyũ, nĩ tondũ wa policy iria cikuo, na nĩ wĩra wao gũthiĩ ta rĩu angorwo nĩ mbunge ĩyo magakĩrora policy iria ciathondekwo nĩ thirikari nĩgetha makoiga atĩrĩrĩ, haha nĩ tũkũhinyĩrĩria mũingĩ. Nayo kanitha ĩkoerera ĩkaririkania andũ mwĩna right cianyu. As much as we are Christians na nĩ tũrenda kũneana the other cheek, ningĩ ti hingo ciothe mũndũ nĩ oragia kĩo, mũndũ nĩ oragia kĩũria tondũ na Ngai ndakĩendete mũndũ mũkĩgu, yes. Annabel, rĩu tũkĩrĩkia, nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ ethĩ kuoka nĩ ũhoro ũcio batha arauga ũhoro wa wĩgiĩ kwenda kũmenya maũndũ, okorwo nĩ katiba, okorwo nĩ mawatho ũrĩa mathondekagwo, makĩgeria na njĩra ya njĩra cia ũkinyanĩria kũhĩgia andũ ethĩ. Hihi nĩ tũkuona ũndũ ũcio ũkĩrehe ũgarũrũku tũgĩthiĩ na mbere na makĩria tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano, kana mũrurumo wa andũ ethĩ ũgũkinya handũ ũthire, kana ona mũrurumo ũcio nĩ ũthirĩte hinya? Mũrurumo ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiaga ũgĩthiraga hinya, na nĩ tondũ wa gũkorwo matirĩ matiarĩ na mũbango ũrĩa ũngĩhotete gũkorwo ũkĩmatindĩkĩrĩria makorwo na hinya wa gũthiĩ. No kwĩragwo ndege ĩikaraga rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa yombũka nakĩo ĩ. Nĩ mokĩte wega, no nĩ macokire makĩaga direction, tondũ ũhoro ũcio nĩ waingĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ, ũkorwo nĩ waingĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ kuma kũndũ kũingĩ. Na nĩgetha movement ĩkorwo na hinya rĩ, movement ĩkoragwo na mũbango ũrabangwo atĩ mĩeri ĩno 3 tũgũkorwo tũgĩka ũũ, mĩeri 6 tũgwĩka ũũ, mĩeri 9, mĩeri mwaka ũmwe ũguo. Rĩu nĩ ta mathire makĩrũgama. Na ateti rĩ, makenaga rĩrĩa maramenya atĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũramagia, no tu mangĩhota gũ control narrative ĩrĩa ĩkuo. Na nĩkĩo ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ, twĩna bata wa gũkorwo na a lot of intergenerational mentorship. Ta rĩu nĩ njiguaga atongoria aingĩ ona magĩtinda makiuga ĩ Kĩbakĩ nĩekire, Kĩbakĩ nĩekire, Kĩbakĩ nĩekire. To be sincere, Kĩbakĩ ndarutire wĩra ũcio ika, nĩ arĩ na andũ arĩa arutaga nao wĩra. Na ona nĩ ndirikanaga ndarĩ o mũnini, no nĩ ndĩraririkana agĩũka kũingĩra gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ kwarĩ na rationing yakoragwo kuo ya thitima. No ririkana andũ nĩ mahoragĩrio thitima mũno, na andũ arĩa arehire marute wĩra nao rĩ, nĩ mahotire gũkorwo magĩcenjia ũhoro ũcio, na tũtiĩrĩga kũigua ũhoro ũcio tiga nĩ recently ũhoro ũcio ũracokire. Koguo nĩ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, whatever movement ĩrathondekwo na nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo Gĩbakĩ oke kũingĩra thirikari-inĩ, nĩ ndĩraririkana there was a very very big movement yarĩ kuo ya andũ othe manyitanĩire, atongoria a biacara, ahũri biacara, atongoria a kanitha, atongoria a community, atongoria kĩ, they were all in that cup, marĩ gĩkabũ-inĩ kĩu othe makiuga nĩ marenda ũtongoria mwerũ. Na ngwĩciria haha rĩu nĩho tũkinyĩte kuga atĩ andũ ethĩ, yes, twĩna wendo ũcio na twĩna hinya, no tũgũkorwo tũkĩ need a lot of kũgaidwo na kuonio njĩra na kwĩrwo maũndũ matihapenaga na rita rĩmwe. Koguo ti kuga atĩ tondũ nĩ twageririe hĩndĩ ĩyo ya finance bill ĩkĩgwa tũtikũgeria rĩngĩ, na tũtigakue ngoro, tondũ I remember even ona andũ makĩrwĩra multi party democracy yanjĩtie 1992. Na wone na tuokire guteithika biũ 2000-inĩ. Koguo ti kaũndũ gegũthiĩ na ihinda rĩmwe. Finance bill yarĩ gũtuonia yes, maũndũ no macenjie. Ũndũ ũngĩ naguo tũrũĩrĩre, tũtika give up, tũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra na kũheana, kwĩheana. I actually think ona tũngĩthiĩ na mbere na kuga atĩ ũtongoria ũrĩa wĩkuo nĩ ũgũthiĩ na mbere rĩ, ndũngĩgĩtongoria nyamũ, ndũngĩtongoria nyũmba, ũgũtongoria andũ. So even you as a leader nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora future ya andũ arĩa ũrenda gũtongoria, to kũrora tu atĩ we nĩ watuĩka mũtongoria. Then hena gũkorwo we ũkorwo ũkĩenda gũkorwo he ũndũ ũraka na he maũndũ ũrarehe mega. So sincerely Ũgĩtiriha rĩu. speaking, I think nĩ tũkwenda tũkorwo tũgĩũka ithuothe hamwe, ithuĩ andũ acio ethĩ, atongoria kanitha, atongoria community, atongoria biacara, atongoria ithuothe, tũnyitanĩre na tuge tũrenda bũrũri mwega. Thengiũ. Yes. Thengiũ, thengiũ. Na nĩ ũndũ wa mahinda, reke nyambe njikirie Harun nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha. Okay. Thengiũ mũno, Gathoni, nĩ gũtũtereba wega. Mwena ũyũ na ithuĩ tũkuoya ndagĩka ĩmwe ĩmwe ya gũtiriha tu. Muthoni, no mũgũthiĩ na mbere na mĩcemanio ona kũhana ũguo? Sunday nĩ tũkamũtanya kũndũ ningĩ, na hihi mũngĩenda gũthiĩ atĩa na ndagĩka ĩmwe tu? No mũhaka tũthi na rari citũ na kwendia kĩama kitũ na kwĩyendia, tondũ bũrũri ũngĩthiĩ ũũ ũrathiĩ rĩ, tũgũtigwo na leadership ĩrĩa twĩnayo thaa ici, leadership ya mbeca mabilioni kũiywo, gũtirĩ development, goons, gũtirĩ education ya ciana, ciana citũ na atumia aitũ matirĩ na kũndũ kwa gũthiĩ hospitals. Koguo no mũhaka twenderee, tondũ kĩna ng'ima rĩ, nĩ ĩrenda ũtongoria, ũtongoria mwega, ũtongoria ũkũrehe maendeleo, ũtongoria ũra ũra ũtongoria wa andũ, tondũ ũtongoria ũrĩa tũrĩ nao thaa ici rĩ, ti wa andũ, nĩ wa kuonania bata wao nĩ mbia, bata wao nĩ maikare hau marĩ. Thank you. Thank you, thank you mũno. Tũkuoya ĩ parting shot nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte. Bwana Kimani. Yes. Nĩ anga nĩ tũgwetha mũthenya tu twĩna Martin mũnene na Gathoni na Masi, ũtũthomithie tu maũndũ ma political science, twĩke uge tu wa political science na ũrĩa ndama cia ũteti ibangagĩrwo. Gũthiĩ na mbere rĩ, maũndũ maya nĩ tũkũmona, tharĩkĩra ici nĩ tũgũciona cikĩhĩrĩria hihi, kana ciahota gũthirathira hihi kũrĩ andũ hihi mekũgũagũa mwena ũrĩa wa DCP, kana ũngĩ anticipate kũngĩthiĩ atĩa? Tugaga atĩrĩrĩ, thirikari ĩsurvivaga one day at a time, na strategy ĩcenjagia ũrĩa rũhuho rwacenjia. Rũhuho rwacenjia rũrore na kũngĩ rĩ, Nĩũkũ tũgathiĩ. Mangĩgeria mone Gachagua tũrageria kũ revive a dead horse, mekũrekia strategy ĩyo moke ĩngĩ very fast. Koguo siasa ndũngĩhota gũci predict, nĩ gũthoma ũthomaga ũrĩa kũrekĩka ũkamenya what is happening. Njuge atĩrĩrĩ, na ndagĩka second ngĩrĩkia, 30. Challenge yakwa ngũmĩikia kũrĩ father, father na hunjia arĩa angĩ othe maratũthikĩrĩria, mamenye atĩrĩrĩ, Christianity Kenya ĩna 80% ya population. Andũ arĩa mathondekire democracy ma intendĩte kĩndũ gĩtagwo guided democracy, democracy ya andũ athomu. Argument yarĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩcagũra pilot by vote. Tũke haha tũikie kura, ũrĩa ũkũgĩa kura nyingĩ tũmũtue ndereba wa ndege ĩrĩa tũrahamba tũthiĩ nayo. Tũkũria no mũthomu kũrĩ arĩa angĩ. Ĩyo nĩyo democracy. Na tondũ mena platform kiumia andũ 8 harĩ 10 makoragwo kanitha-rĩ, nĩ matuĩte tũkagĩa na chance ya gũthomithia andũ, tumere kura nĩ contract ũkoragwo ũgĩcaina ũgĩthiĩ gũtik Nĩ ũcainaga ũkũbwana Kimani. Contract ya mũtũrĩre wa mĩaka 5 ũkwenda wĩikare atĩa. Tũtige gũcagũraga wa mathaburia, wa makombe, tũtigĩte wakiri na engineer na political scientist. Thank you, thank you, bwana Kimani. Asante. Toguo twarĩkanĩra, nĩ tũgwetha mũthenya. Yes. Ũtũikarie thĩ nginya mwĩroreri nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ ndeto icio na njĩra ndikĩru, nĩgetha Thank you. tũtige gũtua matua o ũguo kiundutho tũtongoretio nĩ rũhuho rũrĩa rũrĩ kuo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya uge mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo hĩndĩ ciothe ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, ũkagayana ũgĩ mawoni maku na ithuĩ haha noho tabarĩra ya uge waku. Mũgeni witũ tuma na ageni mwena ũyũ, Kimani Mwangi nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre, o hamwe na Muthoni Ndung'u ũrĩa nĩ wakiri hamwe na mũteti kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtuonera mahinda. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũgĩe na mũthenya mwega na mũrathime. Thank you, Harun. Na ithuĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ nĩ tuma na Reverend Father John Karanja, Vicar General wa kanitha wa Orthodox Archdiocese ya Nairobi, na Annabel Kamondo, ũyũ arĩ kanjo-inĩ ya youth thĩinĩ wa Commonwealth. Ona tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩgayana ũgĩ wao na ithuĩ, na tũgakĩhoka onawe mwĩroreri nĩ wathoma gĩthomo gĩa bata gĩa gũgũteithia gũtua matua na makĩria megiĩ bũrũri na harĩa ũrenda bũrũri ũkinye kũrũmĩrĩra atongoria arĩa ũgakorwo ũgĩthuranie. Njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Gĩa mĩaraho mĩega.